Nani
Amen. Daigua nyimbo iria twaina ta andu aya matuikarĩtie haha ta mataracimenya, na nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda tũine rwĩmbo rũmwe tũkũnyitanĩra hamwe nao ithuothe, na tũkũina rwĩmbo rũrĩa tũinaga atĩrĩrĩ, kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũguo. Ithuĩ mũtikĩrwo wega, rekei tũine rwĩmbo rũu nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete Yeah.
Mutafania uria wina igongona riri nigetha oe mweke uyu na ningwenda onake amenyerere mahinda eto Mutafania na ningwenda kumugeithia ni undu wa mwathani murega mwathani agocwo marito makwa ni David Macharia wa Buthia ni muthuri witagwo Jacob Buthia na guku turi ni kwa baba mukuru na ndigikite ni undu wa gucakaya hamwe na family itu ni tondu wa kwehererwo ni maitu na toguo nderwo uhoro wa kurora mahinda no ndigikiuge ati mundu wothe ukinyite mathiko-ini ma Martha Nyambura na nikuo guku na no nyende gukwira uigwe wi welcome no ni kwenda gwita mundu uria hasa ugutunyita ugeni ni tondu ni kwenda ona ithu tuthare mahinda ni tondu toguo tutwarithitio ni kanitha wega nigetha turiki igongona tene wega kuo ngwenda gwita Charles Githaiga wa Gacungi nigetha oke anyite andu ugeni karibu Charles Negwamba gukimugeithia urito-ini ria mwathani ni tondu ndereirwo kanitha-ini ni maitu mandika mwana kanini mundu ucio moigwa etwo Githaiga wa Gacungi ni nie ndugamite haha na ndiukite haha kwigereria wa mukuru na udere na nderire ati tondu ndiarĩ na aciari nĩ thakame yake tukunyenda mera mutumia wake uria mukuru wetagwo Julia Wanji rĩrĩa waigua ngĩrwo nĩ master of ceremony jarie on behalf of the family and welcoming people na nĩ ũrĩa njũĩ ũrĩa mũciĩ ũyũ witũ wa baba mukuru ha na ndirĩ gacigo ingĩthi kũrĩrĩria mũndũ so ndĩrenda kuga mũndũ wothe wĩ gũkũ mũciĩ ũyũ aigue aiganĩire na aigue ekwa mbere ya Waiya mĩario ya nario na mĩario nĩ thiraga nĩ ũndũ maitũ atũmĩte tũigue tũhũrĩtwo mũno nĩ tondũ rĩu nĩwe ũrĩa tũtigĩtwo nake mũkũrũ tiga mũtumia ũmwe ta Waiyaga ũguo ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no njugire inyuothe mũigue me mũciĩ na mukenere muciĩ ũyũ tondu rĩrĩ nĩ igongona twaheo nĩ maitũ mũkũrũ ndikwenda kwaria mũno ihinda rĩrĩ tondu thakame nĩ igucanagia ũguo mũikare mũiguĩte atĩ ũguo ndetwo nĩ master of ceremony no ũguo mũkĩte
Mure amukire. God bless you. Thanks. Thengio nyitĩtwo geni na rĩu tũkĩrĩ gũkũ no njuge atĩ mũndũ wothe nĩ agũkĩigua akĩiganĩire. Mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ibata no acoke na mwena ũrĩa mũndũ akamacokera. Koguo wona ndona nĩ wakĩria mahinda nĩ gũtunya maitho. Koguo nĩ ngwenda twarĩrio nĩ mũiru wake wĩtagwo Sara Wanjirũ. Sara Wanjirũ nĩ akwaria handũ-inĩ ha Airu. Na wona toima Sara nĩ tũkwarĩrio nĩ Athoni, na mũndũ ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha Athoni nĩ Henry Kimani na Erastus Maina. Ndĩrauga ũguo nĩgetha mwĩharagĩrie. Oso, marĩtwa makwa njĩtagwo Sara Wanjirũ wa Cege, Wawaiya. Maritha nĩ mũiru wakwa, nĩ tondũ akorire gũkũ, na tũkĩnyitana, tũkĩhana ta andũ a nyina ũmwe. Tũonire ta arĩ airu, tũraikaraga ta ciana cia nyina ũmwe. Kuma kĩambĩrĩria gitũ gĩa gũikara, ithuĩ wakwa nĩ Wanjerere, no tũtiraikaraga mũndũ atagwetha ũrĩa ũngĩ. Ona rĩu arwarĩte no tũrokaga tũkamuona na akaigua tũrĩ o hamwe. Ũguo nĩ ndarũgamĩrĩra airu ake, ena airu aingĩ no ithuothe tũtingĩkĩhota kũrũgama. Nĩkĩo ndakĩmwĩra mũigue mũrĩ karĩbũ, na rĩu tondũ gũtingĩhota kwaria maũndũ maingĩ nĩ tondũ Ngai ekĩte ũrĩa endete. Mwathani agũcũ. Thengio mũno maitũ nĩ tondũ wa kwaria mĩario mĩnini na mĩega. Nĩ ngwenda kũũria mũhunjia wothe ũngĩkorwo aikarĩte mwena ũcio, tafadhali ũikare mwena ũyũ. Hema ĩno nĩyo ya kĩranji. Koguo no tũkũũrie wakorwo wĩ mũtungatĩri, tafadhali ũikare mwena ũyũ wa kĩranji. Mwaria ũcio ũngĩ ndoiga akwaria handũ-inĩ ha Athoni nĩ Henry Kimani. Henry, karibu. Murega niĩ na inde mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Henry Kimani wa Mwangi, na nĩ ngũigua ndĩ mũkenu mũno kũringana na ũrĩa ngũrora thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Rĩu nguona gĩ kĩharo, ngona ũrĩa mũkĩte na wendo mũingĩ, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno mũno makĩria. Rĩu ngwaria ũhoro wa tata Maritha Nyambura, gĩtuge kwao mũciĩ niwe waciarirwo wa thutha mũno, tondũ ũrĩa mũkũrũ mũno, ũrĩa mũkũrũ harĩ ciana iria maciarĩtwo hamwe hamwe nacio nĩ baba, nĩ wĩtagwo Mwangi. Na reke ndĩkĩmwĩre atĩ arĩ we mũnini mũno rĩ, ũcio rĩu niĩ nani tondũ nĩ ndaciarirwo ndĩ wa mbere kuma thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo rĩ, ndĩ wa Mwangi tĩ mũkũrũ rĩ, rĩu nĩ kwendeta tũkũranĩire. Rĩu nĩ ngwenda kuga atĩ Maritha akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno makĩria, atĩ tũkoretwo tũkũranĩtie wega. Ona rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ngoretwo ndĩ mũndũ mũrata wa kinya mũthuri ũyũ gwĩtwo Jeremia Kabuku. Atĩ acio na ona nĩ maracera kinya gwakwa na magakumakuo nĩ makaroka kũinũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ maracera kwa my brother wĩ haha ũguo gwĩtwo Gĩthĩnji, ndarũgama hau. Nĩ maracera kwa Mr. Gĩthĩnji kinya kũrĩa Nyĩrĩ na makarara kũu na makaroka kũinũka. Na nĩ maracera kwa my brother ũngĩ gwĩtwo Mũndia ũrakorwo harĩa Nakuru, na nĩ arata ndĩrenda kuga ũguo. Tabitha wĩ my cousin nyendete mũno, na all your sisters. Na Gĩthaiga nĩ cousin yakwa, nao nĩ kwendete mũno. Mwĩ hamwe inyuothe this family, na nĩ tũraratwo ũhoro wa mathari. Nĩ thank you very much. Asante sana. Thank you mũno. Tũkwenda kwarĩrio nĩ Erastus Maina, onake nĩ mũthoni. Nĩ wega mũno master wa ceremony nĩ ũndũ wa mweke ũcio wahe. Niĩ njĩtagwo Erastus Maina wa Kahahĩ, na ngĩrutĩte mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ hamwe na andũ acio mwakĩona haha tũkĩhũrwo mbica. Niĩ ndirĩ na mĩario mĩingĩ ngwaria, no niĩ ndokire gũkũ ndĩ mwanake mũnini hiĩ wa mĩaka ĩtakinyĩte ta 20, na handũ-inĩ ha my brothers acio angĩ tũrutĩte atumia gũkũ, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakoraga mũkũrũ gũkũ maitũ ũyũ ũhurũkĩte haha,
nĩ aratũnyitaga na njĩra ya mwanya mũno tondũ ona kuma mũrĩa ahurũke tũtirĩ tũka gũkũ tũkarakara kana tũgathiĩ tũtarĩte kana tũhũnĩte kana twarĩirio mĩario tũkũigua tũtiganĩire. Koguo ngahoya nĩ ũndũ wa mahinda na arĩa twatigwo, gũtirĩ hĩndĩ mũkũrũ tũroka gũkũ tũkamwĩra harĩ ũndũ tũrenda kũhingia tũkaga kũhingia. Koguo niĩ nĩ ngũhoya harĩa twatigwo ĩthiĩ na mbere na ndĩkenyenyeke tondũ aya nĩo mahurũkĩte na ithuĩ twatigwo na ithuĩ tũtindĩke mahinda nginya ihinda rĩrĩa nake Mwathani agũkorwo atũhete. Njoke ndũmĩrie andũ a itũũra rĩrĩ mũno ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo kũrĩ na wĩra gũkũ mahinda maingĩ niĩ nĩ njũkaga na andũ a itũũra ona kanitha nĩ ĩkoretwo ĩtũnyitĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tuoka gũkũ tũkamaga. Koguo mwamũkĩre pongezi citũ ta andũ arĩa tũkoretwo tũnyitanĩte na andũ a mũciĩ ũyũ na ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega ya mwaka mwerũ na mũtikanoge nĩ gwĩka wega, kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Thank you. Thank you mũno. Mũkumia Yesu Kristo arĩtwa gĩtagwo Emilia Gathoni ũguo mwaigua na toka kwaria haha nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩtagwo itũũra rĩa Barara rĩ Kabro sub-location to the location na nĩ itũũra rĩ thayũ mũingĩ, nĩ itũũra rĩega nĩ tondũ rĩ maũndũ mega ona tarĩ ũguo mũkĩte inyuothe mũndũ aigue atĩ arĩ harĩa hagĩrĩire tondũ itũũra rĩrĩ rĩtirĩ ũũru rĩtirĩ maũndũ moru. Koguo nĩ itũũra ritũ tũrĩendete. Hau hangĩ ngwaria nĩ tondũ wa nyina wa Gĩthaiga Maritha tũkoretwo nake itũũra rĩrĩ nĩ mũtumia yani arĩa metagwo Ngatha nĩ tondũ nĩ ararutaga wĩra wake hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na hinya akahota kũrĩma mũgũnda ũyũ na akahota gũtungata maũndũ make na kũnyitanĩra na andũ a itũũra nĩ tondũ gũtirĩ handũ hangĩragĩire kaũndũ na nyina wa Gĩthaiga ndoke nĩ tondũ ararĩ mwĩrutĩri. Koguo rĩ itũũra rĩrĩ nĩ tũrendete nyina wa Gĩthaiga nĩ tondũ nĩ tũranyitanagĩra nake. Ona hau hangĩ gũcoka kwaria nĩ tondũ wa ciana ciake ituĩke cia kũnyitanĩra na andũ a itũũra, kaũndũ goka makanyitanĩra na andũ a itũũra nĩgetha tũkũrie itũũra. Koguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga ndigĩre hau nĩ tondũ tũrakĩrwo tũtikarie mũno. Tũkumie Yesu Kristo Mhingo ciothe. Thank you. Nĩ tondũ nĩ watwarĩria na mĩario mĩkuhĩ nĩ ngwenda rĩu gwĩta mũndũ wĩtagwo Judy Wanjiru rĩu tũgũthiĩ handũ-inĩ ha ciana nĩgetha twarĩrio nĩ Elizabeth Wangui Mwangi na nĩ tũkwarĩrio nĩ Fanta no tũgũkĩamba gũkĩarĩrio nĩ Elizabeth nĩwe mũkũrũ. Ithiwe ithiai ũyũ tondũ ndĩreciria gũkũ andũ othe mekuo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na mena moko nĩkĩo ndagĩkena. Njĩtagwo Elizabeth Wangui wa Mwangi nĩ mũthuri wakwa twahũrwo mbica nake haha na mbere ĩyo itanacenjia kĩbarĩ ndagĩtagwo Elizabeth Wangui wa Kabũkũ na nĩhonokete roho mĩega. Yesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ nĩanyendire na agĩthura na akĩndua kĩndũ gĩake kĩa wĩra na niĩ ngĩtĩkĩra. Koguo niĩ ndikaraga atumia arĩa matamenyaga kwĩ kũndũ gũthiagwo, ndaumire thĩinĩ wa ikundi-inĩ icio na ngĩtua matua mega ma kũrũmĩrĩra mwathani na nĩkĩo na ngĩaria haha ndĩraria ndeto cia Ngai nĩ tondũ ona rĩu mwathani nĩwagĩũkĩte gũkũ na agagĩkua maitũ na nĩkĩo ndĩramũgoca na ngauga nĩ Ngai tondũ nĩagĩtũhete maitũ matukũ maingĩ macio akoretwo hamwe na ithuĩ onako tũtiranogete nĩ gũikara na mami na tũtiranogetio nĩwe rĩrĩa ngoretwo ngĩũka gũkũ gũcera kana ndakĩrĩma ndoka kũrehe kanyamũ nĩ ndakena tũkĩaria na mami. Koguo ndũgamĩte haha ndĩraria ta mwana wa gũciarwo gũkũ na tondũ nĩ mũgũthomerwo rũgano mwaigua ũguo tiguo njaragia ihũrĩtwo nĩ mũthuri wakwa ngauga mbu nĩ homa ĩnyitĩte nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna heho nyingĩ ihinda rĩa maomborezi na mũgambo wakwa ndũkũhana ũguo. Ngiuge atĩrĩrĩ mami witũ tondũ nĩ mũgũthoma rũgano nĩ mami witũ wakwa nĩ mũnderi no tiwe mũnjiari no nĩ anderire nĩ tondũ ndakĩrirwo ndatigĩtwo nĩ kana ka mĩaka 3 na baba ĩkĩigua ndangĩhota kũmiragia mwana imira na kũmũkua na kũmũka maũndũ marĩa mwana mũnini ekagwo na agĩkĩhikia maitũ mũnini na mami nĩ anderete hamwe na airĩtu aitũ arĩa twatigĩtwo nao twatigĩtwo airĩtu 5
na Ngai mukimuteithia agiturera tondu mami aigua tikuwa muturire ni wakinyire mwisho na ni aturerete wega toria muciari areraga ciana na agicoka akigia ciana twikiga na brothers to tutiari na brothers ithui koguo riu mami atiga andu agima ciana mugwanja iritu ana tondu twina iritu makihurukite na anake atatu ngwenda gucokia ngatho tondu guo mukite na njuge atiriri itura riri na arata itu Ngai aro murathima na mwike wega ni turaigua ni mutuikaritie na ikio turagia na hinya ona kurugama haha kwaria kindu muhuthu no ni hari undu mwe njugaga ati gutire kindu kiega tore iku tirikane ukiugite thiini wa Jeremia 9:23 ta kumirania ngoro na Ngai yo kiugite ati kwiko kwi mundu kwigoca egoca tondu nimiranetie ngoro na Ngai no tondu wa gutonga kana kuhiga kana kumenya maundu muno no egoce tondu ni umiranetie ngoro na Ngai na akamumenya ta Ngai uria wikaga maundu iguru ona guku thi koguo ndi na thina na uhoro wa ikuo kia maitu ndimutungatite nie mandi ndari guku ni ndiroka maita maingi na mamiti guku akuite ni kuhuruka na ni ahonete kuhona gwa tene na tene toni aikomete haria nyumba andu aingi ni moyo gwitura ri ni rio akotwa kwa kuga macaria makiria ma mwaka na meri akwina nuthu metandatu kana tano ko mami ni kuhuruka arahurukire na tugitigitwo turi andu agima no hamwe na kumwariria inyuothe ni kwenda kwariria my brothers and my sisters ate ithuĩ gũkũ twatigwo rĩu tũrĩ ciana ng'ima andũ twĩna ciana iratwĩta mami na cũcũ koguo tũrĩũka gũkũ mũciĩ wa baba ndũngĩhingwo rĩrĩ ti iganjo ũyũ nĩ mũciĩ na nĩ tũkũũmenyerera tondũ niĩ no ndĩkĩrĩmaga ithe ndĩkĩreha indo ngakĩrehera Evantas koguo gũkũ nĩ mũciĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega tũrĩ na thayũ nĩ tondũ mawĩko ma Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩrũa nake Ngai augĩte angĩkũhota ũmũgoce kwa mami ndakarwara rĩngĩ ithuĩ tuothe tũraigua niĩ ndiare inyuĩ mũranjigua nĩ ithuĩ tũrĩrwara kana tuone mathĩna mami nĩ ahurũkĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega thengio muno nyina Nyaga nĩ tũkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũhotaga gũtũcokanĩrĩria na mahoya na ũndũ ũcio nĩ ũgĩtũmaga tũigue wega Ngai akũrathime mũno nĩ ugĩte angĩkorwo Evantas nĩ akũigua na hinya wa kwaria nĩ mũhe ndagĩka ĩmwe tu ndangĩaga kiugo angĩaria ngeithia ũguo mũndũ ũranjigua wa mbere nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mwaka mwerũ wa 2022 na nĩ onete nĩ kwagĩrĩire tũkorwo tũkĩhurũkia maitho maitũ na ũguo ũndũ ũcio nĩ wa magegania mũno niĩ ngĩwoya na ngĩwĩciria ũndũ wa kerĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha andũ itũũra ona andũ a family miena yothe cousins miena yothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire kahinda kau maitũ akorwo agandĩte na nginyagia harĩa akinyia wake rĩu ngĩaria ũhoro wa maitũ niĩ ndĩ ngerenwa ĩmwe ya bata mũno ingiuga ndamũgaire nĩ tondũ ndĩ kana kanini ndekorire ndĩna gakobia ka white na my sister nyina wa Irũngũ arĩ mũki mũno gũkũ na nĩ okaga akanjĩkĩra gakobia ga kĩng'eti na hĩndĩ ĩyo ngakĩigua wega mũno no maitũ akanjĩra ngobia yaku nĩ ĩno na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ na kĩremba ti ũndũ wa kawaida mwathani arogocwo koguo ngerenwa ĩyo nĩ maitũ ũmĩtindĩkĩte haha mũciĩ akaharĩria ngathiĩ harĩa kanitha-inĩ ngakora mũtigaire Stefano Kamau nake akandindĩka ake Stefano akanduta hau kanitha na kĩrĩa gĩgũtũma ciugo cia nyina wa Nyaga irĩre nĩ tondũ gũtirĩ kĩrĩra kĩngĩ gĩkinyanĩru o tiga kĩrĩra kĩa Jehova amu kĩu gĩthondekaga ngoro ya mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria kana gĩngĩtũma mũgũnda ũyũ kana mũciĩ ũyũ ũtũũre o tiga ũira wa Jehova tondũ nĩ mwĩhokeku na ũhĩgagia arĩa matarĩ ũgĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩngĩtũma mũciĩ ũtũũre
na nĩ ũgũtũũra nĩ tondũ wa ngerenwa ĩyo ndamũgaire ya mataro ma Jehova, tondũ namo mataro ma Jehova nĩ merekereru na nĩmo makenagia ngoro ya mũndũ. Kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtũma mũciĩ ũtũũre na nĩ ũgũtũũra nĩ tondũ nĩ andutire watho wa Jehova, naguo watho wa Jehova nĩ mũkembu wĩkagĩra mũndũ maitho theri, koguo mũndũ ndangĩtuĩka gĩtumumu, na andũ makĩrĩ na mũndũ wĩna maitho matingĩgwa irima, koguo mũciĩ nĩ ũgũtũũra. Na kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtũma mũciĩ ũtũũre nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gwĩtigĩra Jehova, tondũ naguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũtheru na ũtũũraga tene na tene, na tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte tene na tene. Gwĩtigĩra Jehova noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma maũndũ matũũre, njiarwa cingĩthiĩ cigĩkuaga na ingĩ igĩciaragwo, amu Ngai atwaranaga na andũ acio makoragwo mamwĩtigĩrĩte. Mũico mũciĩ nĩ ũgũtũũra nĩ tondũ nĩ ndamũgaire kũmenya akĩmenyithania na matua ma Ngai. Ngĩmenya matua ma Ngai nĩ mama na nĩ ma kĩhoto kũna na nĩ magoro mũno gũkĩra thahabu ĩrĩa therie mũno. Koguo mũciĩ nĩ ũgũtũũra nĩ tondũ maũndũ macio ndamũtarĩria nĩmo magũkorwo marĩ guiding principle, na nĩmo makoretwo marĩ guiding principle yakwa ona kuma rĩrĩa mũthĩ arĩ-ho agĩkũra, akĩũra maitho, akĩũrwo nĩ hinya mwĩrĩ, na akĩnjĩra we Gĩthaiga kĩndũ gĩciaraga gĩtikuaga. Koguo magũrũ makwa marica wĩ kũgũrũ gwakwa, moko makwa marica wĩ moko makwa, maitho makwa mora wĩ maitho makwa. Koguo assurance ĩyo nĩyo ngwenda kũmũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre atĩ mũciĩ wa Jeremia nĩ ũgũtũũra na nĩ ũkwĩhanda, na no ũndũ tu wa kĩrĩra kĩa Ngai. Mwathani amũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na hinya na kwaria. Mũndũ ũcio ũngĩgũtwarĩria nĩ Judy Wanjirũ Maina. Judy ĩ hakuhĩ. Judy akwaria handũ-inĩ ha andũ arĩa maramwĩtaga cũcũ. Nĩ cũcũ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩmũigua ndetwo Judy. Nĩ niĩ ndetwo Judy Wanjirũ, na ndĩ haha ndĩ Judy Wanjirũ wa Maina, no ndĩ gũkũ ndĩ gwakwa mũciĩ. Mwathani arogocwo. Kairĩtu gakwa karĩa kanini etagwo Wangũi, aciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Julia Wanjirũ, na ndĩ wa Tabitha. Bwana asifiwe. Na ndoka kũrũgama haha njarie handũ-inĩ ha ciana iria ciothe ciretaga Maritha cũcũ, tondũ nĩguo twagĩkorire agĩtwo, na ndaigua ngĩrakara mũno tondũ andũ mokaga gũkũ handũ ha kũmwĩta nyina wa Gĩthaiga mamwĩtaga Maritha, na ndiguaga wega tondũ niĩ ndĩramwĩta cũcũ. Bwana asifiwe. No ũhoro ũcio nĩ ndagĩthire ngĩmenyete ngĩtaũkĩirwo nĩ maũndũ o ũrĩa ndagĩthiaga ngĩũhĩgaga. Ndereirwo mũciĩ ũyũ kuma kwĩmenya gwakwa, ona akorwo gwitũ na kũrĩa kahuhia na kũu, niĩ thukuru ĩkĩhingwo ndakoragwo harĩrĩirie ũrĩa ngũka na gũkũ. Mwathani arogocwo. Tondũ mahinda marĩa tũikaranagia na cũcũ ndaiguaga ndĩ mũtumia ona itakinyanĩire. Mwathani arogocwo. To maũndũ marĩa tuonagia na njĩra iria twageraga na kũruta wĩra, gwĩciria ũguo mũranyona nĩ ndĩ mũtumia. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũtumia ũyũ watũmire ngatuĩka mũtumia, tondũ nĩanyonire gũtuĩka mũndũ wĩkĩo, akĩnyonia kũrĩa tũrĩgeraga twĩna ciana icio ingĩ cia tata, tũkerwo macani nĩ matuagwo, ũngĩkahikio nĩ mũthuri wĩna macani ũmenye gũtua macani, tũkonio nĩ kũrĩmagwo, nĩ kũhandagwo na maũndũ mangĩ maingĩ mega. Cũcũ ndarĩ anoga nĩ gũtũrugĩra. Bwana asifiwe. Na arugagĩra ciana nyingĩ atukanĩrĩte na ciake, akarugĩra ciana ciake na tũcũcũ tondũ twakĩrĩa ingĩ na tũrĩkuo. Mwathani arogocwo. Na ngakĩigua wega mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrarerwo nĩ cũcũ, na hĩndĩ ĩyo ndĩroka gũkũ
gucerera cucu tondu ndaigua tiganire na ndaiguaga wega nginya ngikora guka guku cucu ndari airio ngoro ni ithui mwathani arogocu ndari irio ngoro ni ithui na ni mutumia wari mwega na ni mutumia ona ndakianjiria nyingire riko ngaruge ni amenyaga wira wake na ni twatũrania nake wega noguo ndingĩreciririe atĩ kana ngĩkũra atĩ ihinda ndarĩrĩ ngarũgama haha njari ũhoro wa cucu nĩ aharĩrĩirie wega mwathani arogocwo akĩharĩria wega ũrĩa ngũkorwo ndĩ mũtumia njamba ũrĩa ngũkorwo ndĩ mũtumia wĩkindĩrĩte wega na ngwĩciria ihinda rĩu rĩothe rĩarĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mahinda mangĩ nĩ tũramũcereire haha tondu anatwika wega ndui mundu atagwitikite wega ndungiona ngatho cia kumucokeria anatwika wega na maundu maria anatwika ni maingi nitwetia guka kumung'etia turi ciana ciothe iria ciamwitaga cucu na nituraigua tugikena tukiumagaria cucu tondu ni aratutigiire kirathimo mwathani arogocwo agiturathima akihotwo ni wendo witu na tugatumagarie cucu tukenete tondu tutingirira uhoro ucio wa gukua gwa cucu ona ithuĩ nĩ ũtũkenetie tondu handu aturuta ne handu atukinyia na atiriri mutumia ucio retwo Julia ri ucio nie ri tutiamukorire mwathani arogocwo riu ithuĩ turagana ũyũ tondu we twakorire na agĩtũnyita ũrĩa tũngĩanyitirwo nĩ Julia ũguo ndĩ mũciĩ ũyũ ri ndĩ gwakwa bũrũri ũyũ wothe nĩ wakwa andũ aya othe mũraigua makĩrũgama haha maretwo akabuku na arĩa angĩ hawa watu ni wangu Bwana asifiwe Ngai witũ amũrathime mũno ndarũgama ndaria gwa cucu na ndarũgama ndaria ha nyina wa ciana ona hĩndĩ ĩrĩa iru akwa mekũrũgamaga haha nĩngũigua ngĩoyo ngũigua kwenda gũkĩra tondu maritha rĩ na ithe ti mũiru wakwa na ithe ti ndangĩmũtemeire gĩthaka kũndũ gũkũ na kĩrĩa kĩngĩkĩgiria na niĩ njigue nĩngwenda kũrũgama rĩ ithe ndingĩakĩrũgama ngĩũke tũkĩhũrwo mbica kamũira mũrĩtie mũiru ũyũ no wa maritha kweri Bwana asifiwe niĩ ngorwo nĩngũrutirwo mbica na ndehera no kũrĩ andũ maramenya nĩ mũiru wa nenie mũiru wa maritha the original one Ngai amũrathime Thengi muno njithĩ nĩ ũndũ wa gũtũcanjamũra ũyũ nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ maretĩkia mwaka ũyũ nĩ werũhĩte tondũ nĩma nĩ mwerũ na nĩ njũĩ andũ othe marora ũguo nĩ marona nĩ mwerũ nĩ ngwenda kũheana rambĩrambĩ cia mũhecimiwa Mweri onakorwo he mũndũ egũtũmĩte no nĩ atĩ iratũratithie nake gũkũ no nĩ tondũ wa mĩhang'o ya wĩra ndanahota gũgĩũka na ngiuguo ndĩrenda gwĩta mũndũ wĩtagwo Dr. David Kiarie Dr. David nigetha kumagia hau tuteithanie ndwarithirie program hau hangĩ nginya nengere kanitha tondu ndutaga wabici ya siasa na andũ a siasa umuthi tutingĩenda marie mũno tondu umuthi nĩ igongona rĩa family rĩa kũhurũkia maitũ witũ koguo ingĩenda David Kiarie Dr. David Kiarie hakuĩ nigetha rĩu oka ndwarithirie hau hangĩ tondu andũ a siasa no maigue ta gũkĩmakũma na ndutaga wa siasa karibu nigetha ũkĩkĩra atĩ hau hangĩ Thank you mwathani arogocwo to appreciate mbere ya administration ikinyite kwaria nĩ ngwenda kũhoya rũtha rwa mũtungatĩri wĩtĩkĩrie programs ciheanwo tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ marambambĩka nĩ ũndũ wacio nĩcikĩheanwo programs icio tũrũgame na igũrũ tũhakanie gĩthomo gitũ gĩa kũhakania mũthithũ tũhakanirie gĩthomo kĩu nĩgetha tũkorwo angĩkorwo wĩ hau na wĩ mwana siasa na wĩ wa administration no wega ũnjarĩrie tũkĩhakania nigetha menye ũrĩa ngwĩka nawe ndagĩka ĩmwe ĩno ĩyo Yehova mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ahũrinde na mane makomire ũkĩrai na igũrũ ĩni Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku magitagĩra na ũrotani mũingĩ mbona ũhoti ũgũcokerera mbona ũhoti ũgũcokerera ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ĩni rĩu nĩndendete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ĩmũnene wa ita
Thank you so much. Itiwa idari ya kogoca, itiwa idari ya kogayania. No ega tukagayania ugerekereria mutitu atuthukaga nyimbo no ine nyingi muno haha. Mwathani arogocwo. Tugeithania ũguo nĩ ũndũ wa wendi wa Jesu. Bwana asifiwe. Tura celebrate mũndũ ũkuĩte na akuĩte thĩinĩ wa Jesu. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa me kũraihu mũno to kũrĩ andũ kinya marĩ o kũu kwĩ ngari no wega Hosea andũ acio ũkoke nao na gũkũ andũ arĩa mena kũu no a security agũtũrera ngari acio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Wanjiko na nilikuwa naitwa kama Shosho na nataka kusoma tribute ya Shosho. Tribute of my grandmother. Love you, grandmother. You are truly a special shows. You have passed on that your memories will always live on within us. Thank you for the time we had together. Rest in peace, shows. Till we meet again in the next life. Thank you. Thank you so much. Thank you, Mono. I appreciate it. Saimo. Thank you so much. Ona ugithoma ituthokiama. Ni ona ukorwo ati ni aramenya guthoma na undu mwega. Tukwenda guka mwena wa administration na tukwenda kwajia na muthuri wa itura kana ciko nigetha tuthiete twina miario mikuhi. Aya, ni wega muno mutabanio igongona. Kanitha no family no itura riri nagenira mukite muriega. Na ni ndi mwega, ritwa riakwa njitagwo Abraham Buthia wa Kahiga na ni assistant chief wa itura riri guku Togo Mwero mutongoria wa itura riri atura twi thiini wa Kaguru sub location Kudhu location Radia ward Kagima sub county na Murang'a county. Nikwenda
kuria MC na twina nake haha niĩ ndakahe ndagĩka ĩmwe tondũ tafadhali tondũ niĩ ndirĩ mwana siasa kwaria maũndũ marĩa mangĩteithia itũũra rĩrĩ na bamĩrĩ ĩno ĩkona ĩmwe nĩ ũngĩrĩkĩtie mothe twĩna ndagĩka nyingĩ ĩtĩkĩra ithuĩ nĩ twaragia mũno nĩ tondũ maita maingĩ haha nĩho tuonagĩra andũ gũkũ gwitũ ndagĩka no waria nyingĩ no ndaga gũkũrenga nĩ maũndũ marĩa ndathikĩria ũrauga o makoniĩ itũũra rĩrĩ twauma ha chief tũgũthiĩ obici ĩyo ĩngĩ batĩte igũrũ angĩkorwo kwĩna obici ya cibũ nowe ũkũrũgamĩrĩire angĩkorwo kwĩna obici ĩngĩ ya MCA egũkũ igongona kanitha bamĩrĩ na inyuothe mũkĩte mũrĩega mwathani agocwo niĩ hakwa no kũhe rambirambi cia kuma kũrĩ tea industry mũtumia ararĩ mũrĩmi wa majani koguo nĩkĩo ndarũgama njarie nĩgetha ndehe rambirambi cia arĩmi na ũnjĩtĩkĩrie tu hanini tu please njuge maũndũ ma majani no marathiĩ wega rĩu green feather nĩ tũ improve-ĩte rĩu ĩrokire 8% koguo mũndũ ũngĩhatĩrĩrĩka nĩ tũrorete ithomo-inĩ rĩu hau no ũteithĩke hena maũndũ mangĩ maingĩ tũrathiĩ ta rĩu mbaĩ mweri 5 mbeca cia majani igakorwo bengi nĩ tũĩ mũtumia arutĩte wĩra wa majani mĩaka mĩingĩ koguo nĩ tũrageria mũno arĩmi aitũ a majani ũnyuo matũtũmire kũrĩa maũndũ meke atĩa maũndũ magĩrĩre tondũ mangĩagĩrĩra na ithuĩ tũkũhota gũthomithia ciana ci tũthiĩ na mbere na hau hangĩ angĩkorwo he mwana siasa ũngĩ he obici ĩngĩ gũkũ ya administration tũkwenda kũingĩrĩria obici ya MP angĩkorwo ĩ gũkũ ũkai haha obici ĩyo ĩngĩ yothe ĩ gũkũ ũkai haha angĩkorwo wĩ haha na hena obici ĩngĩ yothe ĩ gũkũ ũkai haha nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ twenda kũnengera mũndũ ũngĩ wothe ũtarĩ haha ndekwaria ndauga tũgoka tũrĩkĩtie. Okay, asante sana kanitha rũgamĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai family na arata othe arĩa mokire gũcakaithia family ĩno Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwega asante sana andũ a memo no tikanĩthĩ marĩ araigua koro haha agĩcokia no ũrĩa tũngĩthire kanitha-inĩ tũiganĩre kũndũ kũrĩkũ ũguo mũndũ wothe aigue kanitha-inĩ kama nĩ twĩtagwo Kamau wa Mũtuota na njũkire family-inĩ ĩno menyithĩtio nĩ PA wa mheshimiwa tondũ twĩre tũrutĩte nake wĩra kũrĩa county assembly na tondũ twĩkĩte maingĩ nake magũkena rĩrĩa aramenyithirie makĩrĩro family-inĩ rĩo no nginya njũke tũnyitanĩre nake na njuge wega ũmwe wa gĩkuũ rĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ atĩ gĩkuũ gĩkoragwo kĩrĩ ibuku rĩa andũ arĩa me muoyo-inĩ na njĩra igĩrĩ angĩkorwo ũratũrĩte wĩ mũkora mũthenya wa mathiko ti atĩ he rũgano rwaku rũgacenjia ũgathikwo ũrĩ o mũkora kĩrĩa gĩtũmire tũke haha tũiganĩire tũrĩ aingĩ ũguo nĩ atĩ mũtumia ũrĩa ũrathikwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ararĩ gĩcicio gĩa itũũra na o ta ũrĩa ndathoma haha nĩ atĩ aratũrĩte na wĩtĩkio nginya matukũ make me mothe hau tũgagĩcokeria bamĩrĩ ngatho na njuge ga bata mũno twathoma nĩ atĩ mũtumia ũrĩa waria haha atarĩ we nyina ũrĩa wamũrerete nĩ atĩ ti ũndũ ũngĩoneka mũthenya ta wa ũmũthĩ ĩyo nĩ mbica nene ĩronania ũrĩa tũrathika njoke njuge na ndagĩka ĩmwe tondũ twĩ mũingĩ-inĩ wa siasa niĩ ndĩ Kamau wa Mũtuota ndĩroigire nĩ gũka gũtetera andũ a Mũrang'a ngĩmũhoya kura cia gĩtĩ gĩa seneta na gĩtũmi kĩmwe nĩ tondũ niĩ ingĩhoya ihoya rĩakwa ndarĩkia gũthurwo kũgerera kwĩ Ngai agereire kũrĩ inyuĩ nĩ atĩ niĩ mbia cia county government igathuragwo kũringana na wodi na matũra nĩguo mũgaikara na MCA wanyu thĩ ũrĩa ũĩ tũrenji twanyu tuothe akona mbeca aratungata ndakĩmũha ihinda rĩa kinya Kamau wa Mũtuota ũkaririkana gĩtĩ kĩu gĩa seneta wa Mũrang'a. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Nĩ appreciate nĩ ũndũ wa mbeca icio twerĩrwo Ngai nĩagagĩtũteithia tũgĩcione kanitha rata mũrĩega mũrĩega rĩngĩ ndĩrenda ndũ na gĩithĩka niĩ njĩtagwo Wanyeki wa Gĩthaiga wa mbere nĩ kũheana ratirabu ciakwa personally cia kerĩ cia mũthuri haha mheshimiwa ya Karema au moke acha ndarĩ gũkũ au moke no agĩa na kaũndũ ka mũhĩngĩca na ndangĩhotire kwĩka akĩnjũria ndĩmũrũgamĩrĩre ithenya-inĩ rĩake
kuria ni MCA kuria Juja Muthure na arakiugire rita riri rĩa gũtungata andũ a Juja rĩngĩ nĩ agũka atungate andũ a kwao ũrĩa aciarĩirwo akarererwo agathomera nĩ akĩnjũririe njũke mũmũrie mũmũnyitĩrĩre nĩ agũka akũmũrĩra ũrĩa arenda wamwe mũrathime. Thank you. Nĩ agũtũmĩre na kĩndũ ndũngĩtũmwo ũguo tũhũ no ũrĩire no ũkorwo no ũrĩire ona seneta ũkĩrĩ ũguo nĩ ndũtũnengere tũnengere nĩ ndĩroyaga nengera mbia ngai gũkĩrĩa na mĩromo kĩrĩa tũmirwo nake atwĩrĩra mbia koguo na kugona thaa ici naki enacio ndũkĩrĩrwo mbia nĩ mũndũ ũtarĩ koguo no wega tũkamenyaga maũndũ macio atandũ no mataimagĩra harĩa yarũndĩrwo rĩ ona ithuĩ tũmarũndĩre o harĩa rĩ nĩ tũinyuĩ mwerehe ona director ndaigua ũgĩthurwo no arutĩre kĩndũ awe ũrute kĩndũ mwathani arogocwo. Thank you so much. Atakigwa mũgĩtaragwo nĩgetha iga na akĩrĩ o gũkũ arĩa family ĩno nĩ aratakwo mũno na ndĩ wa family ĩno mũno tũtũraga gũkũ na mũthee hai nĩ ũyũ ũguo na tũkenaga mũno koguo mũkiuga mũkaga gũkũ ũguo no tũraigua wega mwathani arogocwo. Tũrĩkĩtie ũhoro wa mĩario hatirĩ mũndũ ũngĩ twahingĩrĩria mwena ũcio nĩtũkwenda kũria family yothe Agaboku yũke haha ĩtũine rwĩmbo rũmwe rũrĩa ĩrenda kũina na family ya Agaboku nĩ ciana ciothe ciana ciao tũcũcũ na tũcũkũrũ. Mwathani arogocwo nginya mũrathime gũtũnyitĩrĩra tũrenda kũina rwĩmbo na tondũ tũrĩ atukanu tũkũina rwĩmbo rũrĩa tũkũmenya ithuothe na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Tiga harĩ mwena wako kĩndũĩrĩra gũcia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũagĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri waũnirie ngoro yakwa na ũni gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we
gĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Mũtikaume hau ciana cianyu nĩ ciũke ciothe, andũ aya matikaume haha ciana ciao tũcũcũ twao othe nĩ moke, na mũndũ wothe wa bamĩrĩ ũtekumĩrĩte andũ rĩmwe ithaa rĩa rwĩmbo nĩ ihinda rĩa mahoya. Jehova arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Tũgũthathaiya rĩtwa rĩa Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ, kĩhumo gĩa thana gĩa thayũ, nĩtwoka mbere yaku o rĩngĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Baba mwega rĩa mĩarahũko. Nĩtũkwĩnyihia mũno na tũkĩambĩrĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ mwega ona wĩ mũtugi, na gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe ona kana aigananio na kĩndũ oro nakĩ, nĩ tondũ we wĩ mwatha nyingĩ na hinya waku ũtũraga tene na tene. Twoka harĩ we Mwathani, niĩ ndungata yaku ndũgamĩrĩirwo nĩ athuri atungati na ndungata yaku Stefano, ona andũ othe a kanitha, ona andũ arĩa othe mũnganĩte haha, ngĩrũgama mbere yaku ngĩrehe bamĩrĩ ĩno ya Kabũkũ moko-inĩ maku Mwathani. Baba mwega, nĩndamaiga harĩ we Ngai wa Isiraeli, na ngĩkũririkania na ngĩkũhe tondũ wa ciugo iria o mahoya cia atĩ we nĩwe mũmarũĩrĩri. Ngai mwene hinya wothe nĩ matigĩtwo nĩ maitũ wao, ona magatigwo, amwe nĩ mamwĩtaga tata, ona ũrĩa wothe mamwĩtaga Mwathani. Nĩ ndũgũkũhoya Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ ũmũhurũkĩtie na ũkamweherania na ithuĩ. Baba mwega, bamĩrĩ ĩno nĩ tũkũheo wĩtĩkĩre kũmaikaragia ona kũmamenyagĩrĩra. Nĩ kwĩna ciana iria aciarĩte na mwĩrĩ, ona ingĩ iria arerete, ona angĩ arĩa othe metanĩtio nake, othe arĩa marũgamĩte haha, Ngai ona arĩa matanoimĩra na arĩa matakinyĩte, nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũmahe thayũ, ũiguano, wendani, ona ũrũmwe mũthamaki wa muoyo ũrĩa iheanagwo nĩwe Jehova. Nĩ twagũthaitha Ngai wa Isiraeli nĩgetha ũmahorerie ngoro, ona ningĩ ũmagirie maithori, nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga gwĩka ũndũ ũcio Mwathani. Nĩ tondũ gĩko gĩkĩ nowe wĩkĩte Mwathani, na tũtingĩkũria kĩũria na tũtingĩgũcirithia. Nĩ twakũhoya nĩgetha mũthamaki wa muoyo wĩtĩkĩre kũmatongoragia ona kũmamenyagĩrĩra na kũmarũagĩrĩra kuma kũrĩ maũndũ mothe moru marĩa mangĩmakora Ngai, kana o mũndũ kũrĩa othe arĩkoragwo. No wĩtĩkĩra Ngai wa Isiraeli kũmahotanagĩra ona ningĩ kũmekaga maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ twakũhoya Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũrĩa ũhurũkĩtie ndungata yaku Maritha. Reke roho wake Ngai wa mũndũ kanoke, Ngai wa mũndũ kũmanyarira kana kũmathũkia, ona kana gũkoraga mũndũ ona kana iroto kana ũndũ wa mũthemba oro wothe. Kũu roho wake ũthiĩte, reke ũikare oro kuo nĩgetha andũ aya magĩe na thayũ, Ngai wa Isiraeli. Reke hĩndĩ ĩrĩa maririkana maitũ wao Mwathani, we ũgokaga ũgathinga ithenya rĩu. Nĩ twakũhoya Ngai mwene hinya wothe, gĩtĩkĩre kũmarathima ona kũmonekanagĩra na kũmatongoragia mawĩra-inĩ mao ona mawĩko-inĩ mao mothe, na bamĩrĩ yao yothe twamaiga moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Marathimwo, maikario na mamenyagĩrwo na matongoragio othe nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Nĩguo thamaki na thĩ ũtuĩke wa Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Amen. Thank you. Ikarai thĩ. Ikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, makiuma thĩ thĩinĩ wa roho, gakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe ikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Nĩkĩ inyuĩ mũtaraina? Amĩcũthĩrĩirie rwĩmbo tũkaina ithuothe, twauga tũhorerwo tũkahũra ithuothe. Mwathani arogocwo.
Oguo nĩ ũru twaigua tũine rwĩmbo ndakwĩra rwĩmbo ũkainwo nĩ haha kanitha-inĩ mũhunjia agĩũkĩra rĩ ndegũgĩkwama biũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you. Haha hena itĩ cigĩirwo bagi andũ matikae kũrũgama kũihũire itĩ gũkũ cigĩirwo bagi mũndũ ũrũgamĩte oya itĩ ici gĩtĩ gĩtikaigĩrĩrwo bagi gĩtĩ gĩikarĩrwo kwĩna andũ marũgamĩte gũkũ nĩ wega andũ moke maikarĩre itĩ ciĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kamwe tũthomete rũgano tũthiĩte kũthoma rũgano. Hana ndaigua nĩ akinya na bamĩrĩ yake nĩguo Simon na tondũ nĩ megwĩtĩtwo ndegũkinyĩte nĩ mũngĩrĩ haha mũhũrwo mbica ũhoro ũcio ũcoke na thutha na andũ tũreka gĩtĩo kĩu tondũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Niĩ nĩndetwo Rehab Wanjirũ wa Mũgĩ na Hana. Rũgano rwa Mwendwo nĩ irĩ Martha Nyambura wa Kabuku. Ũciarwo Mwendwo nĩ irĩ Martha Nyambura aciarirwo mwaka-inĩ wa 1943 itũũra-inĩ rĩa Kĩhuru Matharite location Muraradia division Murang'a county. Arĩ mwana wa Kĩhinganda nĩ aciari ake atigaire Kimani Mwangi na Wambui Kimani. Aciaranĩirwo na Mary Wangeci Makamau atigaire Mwangi Kimani, Flora Wanjirũ Njoka, Maina Kimani na Beatrice Muthoni. Ũnyinyi wake Mwendwo nĩ irĩ Martha Nyambura arerirwo na mĩtugo na kĩrĩra kĩa mahinda macio na nĩ ateithagia aciari ake mawĩra ma kũrĩithia, kũrira nyoni hĩndĩ ya mwere o hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ ma mũciĩ. Ndathire cukuru tondũ wa mbara ya wĩhũge nĩyo emergency. Wĩra Mwendwo nĩ irĩ Martha Nyambura akoretwo mũrĩmi wa irio cia mũgũnda, mahiũ o hamwe na macani. Kanitha Mwendwo nĩ irĩ Martha nĩetĩkĩrire ũhoro wa Ngai kũrĩ mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1957 kanitha-inĩ wa Holy Ghost Church of East Africa, kũrĩa acokire akĩbatithio na akĩigĩrĩrwo moko kũrĩ mweri 17 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 1961. Akoretwo arĩ ndungata ĩrĩ kĩo kĩnene, wendo na wĩheani wĩra-inĩ wa Ngai. Kũhika Mwendwo nĩ irĩ Martha nĩ mendanire na mwendwa wake mũtigaire Jeremia Kabuku Gĩthaiga na makĩhikania kũrĩ mweri 28 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1971 kanitha-inĩ wa Kĩawambogo Holy Ghost Church. Nĩ matanahĩirwo na mwana wao wa mbere mũtigaire Milka Wangari, na thutha ũcio nĩ matanahĩirwo na ciana ingĩ nĩo Ephatus Gĩthaiga, Simon Mwangi, Jona Mũrũria na atigaire Lea Waithera na Philip Kimani. Ararĩ nyina mũreri wa Tabitha Nyambura, Hana Wambui, Sarah Muthoni, Elizabeth Wangui na Mwendwo nĩ irĩ Mary Jerry. Ndwari Mwendwo nĩ irĩ Martha Nyambura nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma mwaka wa 2020 mweri-inĩ wa kenda na arahurũkirio nĩ Mwathani kũrĩ mweri 28 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 2021. Ũhoro wa kũrĩkia Mwendwo nĩ irĩ Martha nĩ atiga ciana ciake, ciana cia ciana ciake, tũguka na tũcũkũrũ. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78. Gũcokera
mwadoneire mathani atiga ciana ciake ciana cia ciana ciake tugukana tucukuru arahurukire ena ukuru wa miaka 78 ni urwite bara iria njega na kio hitano giaku ni ukinyetie gituri giakio na gwa urutani uria wa wetekio ri ni utuirie o umenyereire mutheo wa keri inya kamuhari ka mugwanja ngai wa muhero murathima. Thank you mwalimu, thank you. To appreciate wajiro wega arona tukomera rugano wega mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Session hiyo itwarikia mheshimiwa nikugite umana kidu Senator Yora tu atotara igwa rero mwathani arogocwo. Twenda kuingira session yiki na session hiyo tukuingira tukugayukaniria ni mutitu o ringi na twagurikia hau tukunengera kanitha na niĩ njĩtagwo David Kiarie na niĩ ngũmũtongoragia na tũgũkĩte na mũtumia wakwa njĩtagwo Rebecca na wega ũrũgame ũkĩrĩre kanya gakwa na ithuĩ ikoneki ga kwĩyonania. Amen. Thank you so much. To appreciate ni no wega mũno to appreciate family mũtara to appreciate thank you. Rũgama ina igũrũ rũgama wega na andũ marahwara na mawega moke haha twine nyĩmbo ithatũ njega. Andũ arĩa maragoca please mũkuhĩrĩria nĩgetha tũgoce twĩ hamwe. Timu ya kĩgoco nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ mũno. Gavana wĩ hau ndiramenya nĩ atĩa mũkuhĩrĩria haha nĩgetha tũgoce Ngai. Twambie kũinĩra Ngai tũmũinĩre ta mahiga me muoyo tondũ nĩ ithuĩ tu muoyo mothe na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũinĩra no ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Goca mwathani Ngai wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩwona ũguo wagoca mwathani kahora tongongerera hanini uthie wongereire atia wongereire rĩrĩ rĩngĩ wambĩrĩrie gwĩka atĩa tondũ kũrũgĩra Ngai kwĩna mahĩtia githĩ ndakĩte kwenda gwake githĩ ndatũhete maitũ matukũ macio mothe na rĩu nĩ athiĩte na tũgakena tondũ athiĩte kũhurũka kũrĩa andũ arĩa mekaga atĩa ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũmũgoca mwathani Ngai wa matu-inĩ.
so much. Thank you. Atumana no wao. Ina ndio mwana arauga oneria mwana ucio ni wao. Rugama hanyi na muoe tia guthie rugama agirwo ni mwene. Ini. Maiko. Njĩtagwo Elizabeth wa Thibioni na niĩ nyũmba ĩno mũrona ndĩ nayo ndaheirwo nĩ anjĩrĩmia Kabuku ndiamĩũĩ no nĩo manjohire thũmbĩ ĩno wenda njugio niĩ ndĩ mũndũ mũniaru biũ tondũ ndĩna mĩaka yakwa mĩingĩ mũno ndĩna mĩaka igana ngaciarirwo ng'aragu ya Karogia Mũthuru Uguo nĩ kuga atĩa Jacob? Ndiĩ wanyona ũguo ndirĩ waira na Ngai nĩandathimĩte akahe ciana Amen. na akahe kĩrathimo Amen. na thĩinĩ wa Ngai nĩanyendete tondũ nĩnjũkire Na wĩ mũrũngarũ. na ndĩ mũrũngarũ tondũ ndauga ndĩyumbũre Nĩguo. niĩ ũyũ nĩ mũrũ wa baba nĩ kũkũrĩ kwa mũrũ wa baba gwitũ no kũrĩa kĩrembu rĩu niĩ ngwenda njuge ũũ nĩ ndutaga wĩra mwega mũno tondũ niĩ gũkĩhunjĩrio nĩ Kabuku niĩ ndiacokire na thutha na tũngĩrakarire na maritha-rĩ twĩrane tũgũthiĩ ũthoni kũna-rĩ Inyuĩ arĩa megũkuothe mũkage haha maitũ akĩaragia. twĩrane tũgũthiĩ ũthoni kũracia kũna-rĩ nĩ wega akorwo nĩ twaheo kana-rĩ tũninaga thikũ mũgwanja cia kahĩĩ tũgathĩka mũno tũrarĩ athĩki mũno gũtirĩ ũkĩrakararirio ũngĩ na rĩu niĩ mwandora ũguo-rĩ na niĩ rĩu mwandora ũguo-rĩ Aindi ũtirĩ mwandora ũguo-rĩ ndauga ndĩyumbũre tondũ ndainũka na ũira ũcio Aindi mekuo ndainũka na ũira ũcio Thank you, maitũ. Thank you, nĩ weyumbũra. na tuire kwĩ Ngai Ciĩ indo ciaku. na ndiendaga gũkanjwo nĩ Mũthuri ũcio nĩ mwega. tondũ wĩra wothe wanaruta Haleluya. Ĩni. wĩra wothe ndanaruta Ngai nĩoĩ Jacob mũtumia ũkĩte. na njetereire thũmbĩ Nĩ wethaga kĩrathimo. Korathimo mũtumia ũyũ. Rũgama hau. Ngwĩtere mũndũ ũngĩkorathimo na kĩndũ. Kaitha wa tabitha. Ĩni. Ndũkareke gĩkĩ gĩthiĩ o ũguo. Ĩni. Watape ndũkarehe gĩthiĩ o ũguo. Mũrathime na kanyamũ kanini. Ĩni. Naĩ nĩ gũkuongerera. Mũndũ ũngĩ ũngĩmatha kĩrathimo gĩkĩ nĩ amathe. Ĩni. Ĩni. Thank you. Amen. Thank you so much. Aini nĩ kũrĩ me gũkũ? Amen. Amen. Aini. Ĩni. Mũtware harĩa gũikarĩte. Mũtware harĩa gũikarĩte. Mũtware harĩa gũikarĩte. Thank you. Na mũteithie indo icio ciake ige wega. Tũtũ appreciate maitũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ okĩra kũina. Nĩ okĩra kũina. Na nĩ ekũinaga angĩ maikarĩte atĩa? Maikaire o ũguo. Praise the name of the Lord. Amen. Njĩtagwo Emily Mwende wa Mwendwa no itetĩtwo mũndũ ndetagwo wa Kamau. Mwathani agocwo. Amen. Stefano Kamau nĩwe baba tũmũkometie harĩa rũgongo. Mwathani arogocwo na nĩ ahandire mbegũ njega ũtaigua gĩthai gakiuga niĩ ndĩ mũkũri no ngorwo no ngorwo nĩ ndakĩrutire. Mwathani arogocwo no nĩ ndũrĩtie Jesu ũrĩa ahandire thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo ile mbegu alipanda ndani yangu no nginya ndĩragĩra mũthenya ũcio wa ũmũthĩ ndambĩra ndaruta kĩremba ngoro nĩ anyonirie gũthiĩ kanitha na kũiga maguta mau ma Ngai matheru. Mwathani arogocwo ndĩmwĩre kiugo kĩmwe ndũkane ũmũthĩ ngĩthua njĩtakĩande ndũkane ũmũthĩ ngĩinama njĩtakagaya ndũkane ngĩingĩra nyũmba njĩte mũtheri ndũkane ũingĩra wĩra njĩte kĩgũta tondũ rũciũ rwakwa
rũciũrũkũ rwĩmũkene mwega Thank you. Reka tũkinyie hau tondũ wa rũciũ rwitũ. Thank you so much. Ũhoro wa ini nĩ twarĩkia. Mũini ũrĩa ũngĩ twĩ nake nĩ veteran na ũcio ngũmũtiga nĩ egũtambũra mwena wa tungatĩri tondũ Kĩmunyi nĩ ti mũtungatĩri. Kĩmunyi nĩ mũtungatĩri. Tuoka wini-inĩ tũmwĩtaga veteran reke athiĩ mwena wake wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Thondekai mĩhothi yanyu. No nginya tũrute indo. Iye ni mũkĩhothange akĩrĩ thogora wa igongona mũrarĩha. Ni thank you gĩthaiga. Ikanagio nĩ mũbĩa tondũ no nginya mũrute maruta. Kaĩ mũtongoria ũtangĩnja kĩũndũ kĩu. Ni kĩũndũ kĩu kĩrĩ kĩega. Ni tondũ rĩu tũngĩarũgama haha na mĩtu ya ngano na kĩ na marigũ buti ya kwĩiname. Ni tũkenjie kĩũndũ kĩu. Ni ũkĩũkĩre inyuĩ mũrahotha marĩkia magokĩra ndĩraria na mũtongoria witũ nĩ ũndũ wa maruta. Ũkai tũrĩrigia na gũkũ ũkai muothe kaĩ mũtekwendaga kũhotha. Ũkorwo rũkorwo mbia kwendaga kũnyitha rwĩ kĩrĩa rwĩkĩ ũguo programu-inĩ akuo nawe Ngai tũke tũneanĩte na niĩ ndigũcoka haha rĩngĩ ona ngũkũ nĩguo kuoya menyere mũhothi gwĩka naguo thiĩ na mbere. Mwathani Ngai arogocwo. Hakuhĩ nawe Ngai ndĩguo ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Aiwa udiende mugeni ugendoine ienda huruka Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe mwaka mwerũ. Ngai amũrathime. Rĩu tondũ nĩ niĩ ndetwo Johana Ngũkũ, gũkũ nĩkuo gwitũ, itũũra rĩrĩ nĩrĩo hunjagia, na Ngai wamwe amũrathime nĩ tondũ wa gũka kũgemia igongona rĩrĩ rĩa maitũ. Rĩu ngwenda tũhoerwo mũhothi ũyũ. Gwĩcirĩtie tũkũrĩkia mĩario mathaa ma thaa thita
na ndirona riu turi mathaa inyanya tigitie ni toni ina 35 thaa mugwanja ni ngwenda tugie na horo wa kuhika muno nigetha turikiririe wira wa maitu na tuhota kurekereria andu aria meguthie kuraya mathaa mao matathukite na ni nguona twina atungatiri aingi me gikaro giki twina atungatiri akorino na angi matari akorino na tondu ni nguona ni wega akumutithia ni tondu wa uguo ona nyu murutire mugoka twenda kuoya kamwanya gaka nyambe njite atungatiri aria matari akorino othe marugame ndimone nigetha menye ni igana nigetha ngimenye gwika atia kirai nigetha menye ni igana ingĩenda mũkinye makinya mbere hanini na nigetha ũhoro ũcio gwĩke wega. Karibuni. Bwana asifiwe. Family na kanitha na ageni arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũguũrũkia cũcũ witũ Martha, njuge harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Maina wa Ngatho, ndĩ mũtungatĩri ngathĩ ya ndikoni gwakwa nĩ haha rũgongo harĩa mũtĩ ũrĩa twĩtaga kanitha wa Independent kuma Kĩawambogo gatũmwo Mũrandia Dinarĩ, kanitha wĩtagwo Nyogoti kũrĩa Gatara Parish. Jesũ arĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa, ndĩna gĩkeno nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa cũcũ arahurũkio nayo nĩ mĩaka ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro, nĩ ũndũ nĩ akĩrĩtie mĩaka 70. Ũguo nĩ mũrathime, witũ aro mũrathima na mwĩke wega. Ugĩta rĩtwa na kuoguo tungataga tondũ mathaa matirĩ mwena witũ, please. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina Moses Kabidi Kamau na nimeokoka ujagia na kanitha witagwo Pentecostal Church of Miracle na ndi mũrũgamĩrĩri wa makanitha macio na nyina wa gĩthaiga nĩ tata. Bwana asifiwe. Itago wa Njohi ndi mũhonoku Jesu nĩ mwathani ujagia na makanitha metagwo Goshen Mission Center. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Igongona na thikabu othe nĩngeneire Ngai nĩ kũhonokia. Njĩtagwo Apostle John Gĩtahi Matindi, njagia Nairobi, njũkĩte gũkũ nĩ gĩtĩo kĩa mũthikabu Bishop Dr. Stephen Wanjohi. Ndagĩkora mũrata wakwa Kabuku, koretwo nake mũno kũrĩa Nairobi, na Ngai akĩmũmĩrĩria mũno nĩ tondũ wa gũkĩũrwo nĩ maitũ wanyu na mũtũũrie ũhoro ũcio tũigua ũhoro waguo ona wĩra mũnene ũrutĩtwo nĩ tondũ wa maitũ wanyu. Thengiũ. Atungatĩri tũyũ othe nĩ ahonoku nĩ ũndũ ũcio ũira tigai na nĩguo tũthiĩ ũhoro-inĩ. Ndigũkĩruta wĩra njĩtagwo Pastor John Hai, ũcio ũratongoria nĩ my brother, tungataga kũrĩa Kitengera na kanitha wa Deliverance Church. Aya nĩ tũkoretwo nao mahinda maraihu, ũguo nĩ tũwĩine na kuo mũciĩ ũyũ nĩ kuo tũrereirwo. Ngai amũrathime. Ũyũ nĩ mwanake wakwa Pastor David Maina wa Kagiri, tungataga na kanitha wa Full Gospel. Timi ũcio wĩtirwo Elizabeth wa Ngui nĩ mũcirika witũ na ndĩ gũkũ na gĩtĩo gĩake, njagia na kanitha wa Full Gospel Kĩhoya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Nitagwo Pastor Thomas Kamau kuma gũkũ Kĩawambogo no hunjagia Gĩthũrai 45 na kanitha wĩtagwo Foursquare Assembly Ministries. Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Atungatĩri othe na andũ arĩa megũkũ ndamũgeithia. Gũkũ nĩ kwa tata njĩtagwo Johana Gĩthaiga wa Kamau, gwitũ nĩ haha rũgongo na nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩu. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Njĩtagwo Bishop Rũkwaro. Simon tũmwĩtaga Kabuku nĩ mũrata wakwa, mũrũ wa nyina nĩ mũrata wakwa. Ngai amũrathime, koragwo Nairobi. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Apostle Magi, nĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Simon nĩ mũrata na tũrutaga wĩra nake.
Kiriega inyuothe mwathani akumio ni njitagwo Bishop wa Shira kuma na Ikuru ni murata wa Kahuko na Evantas karata kwa muno nitha wakwa ndigota kugweta wina maritwa maraihu ma githungu andu mekuota ari guthioma uiganire u Ngai amurathime atungatiri ni tondu wa guka gutunyitirira maguta macio tutige ya kuma appreciate ithuothe ni tuge Ngai amarathime Ngai amarathime riu na inyue atungatirwo ni muona twina atungatiri ingi muno mwitikire Jesu tondu mandiko ma Ngai moigite atiriri thiini wa ibuku ria Agalatia ithathatu kamwari ithathatu Ngai mutikanahenio Ngai ndangenyururio mwaga gwitikira Jesu ahunjia acio makimuheaga uhoro Ngai ndangenyururio agatua cira na kihoto na mundu ni agaturirwo mbere ya Ngai ukegwatia ki mwathani amurathime kwenda gwitikiria atungati aria akurino na marugame tondu mathaa maitu atire mwena witu Yeria Jesu agacoka agera manage yena manage ihondo aria nakura imane arata jata ota kewaje yena kwamagaraka imanage ma akompanya amatwara gwake aria gananaru aria nakura imathera tajata otakewa inogwo magathakara anagema wana toto mwendete mukuri ene inyue mwe manage make magadera tajata ota yakiwarie nogwo magathakara manage make mutungatiri Luka ucio ena ngobia igiri reke gwete maritwa handu-ini hatungatiri acio othe murega inyuothe thiini wa mwathani ngeithiai uguo njitagwo Kimunyi Luka Kimunyi na hunjagia kuria Githurai kia 45 na anake a muciĩ uyu mundu gwitwo Simon na Evantas ni arata akwa a miaka miingi kuma mari o anake ngwiciarĩte kuma moka Nairobi na ũrata ũcio nĩ ũtũire nĩkĩo twĩ gũkũ ndĩro ndĩ na ngũbia igĩrĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri na rĩu ningĩ mĩaka ya na haraka mbere he andũ ekũgwetetwo ndĩ o mũini na ona rĩu no ngĩinaga na ithĩ tondũ ngoro ugaga wona nĩ thĩna na waga no thĩna ndũngĩiganĩra Jesu atarĩ ngoro-inĩ amen kaba gũikara thĩinĩ wa mwathani nĩ tondũ arĩa me thĩinĩ wa Jesu marĩko maratwĩra ona gũkua kwao nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ ũkenagĩrwo matu-inĩ Ngai aromũrathima mũno nĩ tondũ wa gũka kũhurũkia maitũ witũ rĩu ũhoro wa aria ngwenda tũkinyie hau na ngwenda tũkĩre ithuothe tũkĩrie mũhunjia na rwĩmbo maitũ arendete onakorwo tirwandĩke hau programu-inĩ rugaga kĩrathimo kĩa ũnene wa matu-inĩ kĩna hinya wĩnakĩo gũkũ thĩ kĩrathimo kĩa ũnene wa matu-inĩ wĩnakĩo gũkũ thĩ nĩ wega kũmenyerera ũhoro wa Ngai tondu o toguo mandĩko mandĩkĩtwo nĩ Paulo Ngai ndangĩnyũrũrio wega ũcio wa Ngai waheo ũmenyerere tondu nĩ kĩndũ kĩ goro na Suleiman nĩoigire atĩrĩrĩ menyagĩrĩra ciugo ciakwa o ta ũrĩa menyagĩrĩra ũmenyereri wa kiugo kĩa Ngai ũrabatara kũmenyererwo ũrĩa ũmenyagĩrĩra kĩũma gĩaku kĩa ritho na nĩ ũndũ ũcio akorwo ndũkwenda gũkagaya mũtino-rĩ menyerera ũhoro wa Ngai tondu ũhoro ũcio wĩ muoyo na ũhoro ũcio Paulo andĩkĩte gũiga atĩ ũhana rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ ũngĩaga kũwĩikaria wega ũngĩaga kũũmenyerera nĩ ũgarũrũkaga mũndũ ũngĩũmenyerera mũndũ ũcio atũraga e mũrathime kuma thĩ nginya igũrũ tũkũina ithuothe rwĩmbo rũu nĩgetha tũkĩrie mũhunjia tondu
mahinda maitu ni mathiete muno ukirai ithuothe Yerathimo kĩanene wa matu-inĩ kĩna hinya gĩnakĩo gũkũ thĩ no enda ngwatanĩro ũyũ thamaki wa Mwathani na wakwa ndĩngarĩte ibuku-inĩ ambia maitho ngoro nĩũmenye no ikũre kuma kũiga mwĩtwa gaku nigetha kigo kia Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Uria Ngai wothe thiini wa Mwathani. Haleluya. Ngai uko gutue Ngai ni haleluya. Kari ko goko tokire. Goko kwenda kiambo. Gutiera kwa Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nie maretwa makwa. Ile matike njoi. Tutira na inyu iyo na tugithika njoi na turari horo wa magutaruka he mundu wariho to iragitaruka kana ni cia tumirwo Bwana sifiwe. Njitagwo Sami gwitũ nĩ Nyahururu na ũhoro-inĩ ũyũ mwega wa Mwathani Jesu ndĩ mũhonoku nĩ njendete Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha ona mũngĩrora ũguo githĩ mũtikuona no tha kuikara thino ya Jesu no tha cianga ti kwĩmenyerera ona ti kũrĩa wega na ti kũnyua maĩ kirathi nyanya ona korwo maũndũ macio mothe no nĩ harĩ Jesu wĩikaragia arĩa mamwenda Ngai witũ arogocwo. Nderwo njũkĩre njarie kiugo kĩa Ngai na ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Johana ona niĩ ũkũnjĩka ta atungatĩri acio tũkĩambe tũiguithanie Mwathani agũteithie. Rĩu handũ ũkũndeithia Ngai andeithie. Mwathani aronjiguĩra rĩu ndaikio kwĩ Mwathani Jesu gĩũke. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai na ihenya tondũ ũhoro ũrĩa wothe twarĩirio wa maitũ hatirĩ mũndũ ũngĩkararia na githĩ iuguo to ũguo kũrĩ githĩ maitũ ndahana ũguo kwerwo nĩ mwega nĩ atũrerete ona nĩ ndĩmũira nĩ ndĩmũhunjĩirie matukũ maingĩ na rĩu ũmũthĩ ũrĩa ona ingĩmũhunjĩria ndangĩigua rĩu we nĩwe twĩna rĩu niĩ ndikwaria ũhoro wa ũrĩa rĩu hũgũkĩra ũcio mũrigainie ũmwĩre rĩu nĩ ndeto ciaku iraria ndũĩ wĩciragia ndũĩ Kaini ũmũthĩ nĩ ũkũmenya rĩu wĩharĩrie tondũ niĩ ngwaria ciaku tondũ we nĩwe wĩmuo mũrũ wa ithe witũ Johana okĩra na ibuku rĩa Ngai na nĩ ngũigua ndĩrirĩirie mũno tũthome ibuku rĩrĩa rĩhana maitũ tũtigane na macio mangĩ mothe tũthome ibuku rĩa Korintho wa mbere na nĩ 3 mũraini wa 16 oraini ĩmwe tu igakĩe gũkĩrakaria mũtabania wa mbere 3:16 akaini ũrathi kahorai rekei tũthome kiugo kĩa mũhunjia. Kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai na atĩ roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Mũndũ agĩkorwo nĩ aronoha hekarũ ya Ngai-rĩ ũcio no onohwo nĩ Ngai nĩ ũndũ hekarũ ya Ngai nĩ nyamũre nayo hekarũ ĩyo nĩyo inyuĩ. Bwana sifiwe. Amen. Rĩu ũtũũraga ũĩ wĩtagwo Masi no rĩu hũgũkĩra ũcio mũrigainie ũmwĩre hamwe na ũguo wĩtagwo kiugo kĩa Ngai kĩuga we wĩ hekarũ. We wĩ hekarũ ya Ngai na angĩkorwo nĩ maithuĩ twĩ hekarũ ya Ngai-rĩ githĩ ti wega ũgĩre hekarũ na meciria maku ũmĩrehe meciria-inĩ maku wone hekarũ nĩ kĩ tondũ werwo kĩu nĩkĩo we. Mwathani arogocwo. Hekarũ ĩno-rĩ plani yayo yaheanĩtwo nĩ Musa
arĩ o kũrĩa matu-inĩ agĩtwarwo nĩ Ngai kũu akĩrwo wĩrorere hekarũ ĩno ũcoke ũkue plani ĩyo na meciria ũthi wake oterĩkũ hekarũ ĩyo twerwo nĩyo ithuĩrĩ ndamĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai njiguaga yarĩ na rumu cigana ithatũ rumu cigana ithatũ first room yarĩ na kĩ nĩgetha wĩyũrie tondũ niĩ ndĩ hekarũ rĩ tarĩu niĩ njĩtagwo Sami onako nĩ mũrata tũrĩa yakwo ĩtagwo Kabuku ithe ndagĩtagwo Kabuku no Biblia ũmũthĩ nĩ yamũgarũra yamũhe rĩtwa rĩngĩ yamwĩta heka thĩinĩ wa hekarũ rĩ nĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa hekarũ ĩyo nĩgetha ũtuĩke we atĩ na ndũkae kũmĩũnũha tondũ wageria kũmĩũnũha onawe no ũgũcokerwo nĩ Ngai ũnũhwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnũha hekarũ ĩrĩkũ hekarũ yarĩ na rumu ithatũ rumu ya mbere ya hekarũ yarĩ na rĩrĩ yarĩ na gĩtama kĩa hakanĩte condition 1 ya first room yarĩ atĩ hekarũ ĩyo ndĩingagĩrwo hĩndĩ cio nĩitugo Biblia yugaga mũthĩnjĩri Ngai aingĩraga hau mwaka rita na akaingĩra muohe nyororo kũgũrũ nĩgetha akorwo matiraiguithanĩtie na Ngai tondũ no egũkua na andũ matingĩmũgĩra hau tondũ hatingagĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũitĩrĩrie magu nĩgetha akua andũ marĩkururia nyororo ĩrĩa mamũruta na nja makamũthi koguo hekarũ yaku rĩ rumu ĩyo ya mbere ĩtagwo first room rĩ nĩ wagĩrĩirwo ũmenye yarĩ naki tondũ we nĩwe hekarũ ĩrĩkũ ĩyo hekarũ ĩyo rumu ya mbere yarĩ na ithandũkũ rĩrĩa rĩa maathani na ithandũkũ rĩu rĩa maathani rĩ thĩinĩ warĩo rĩarĩ naki rĩarĩ na ihengere igĩrĩ cia maathani maathani arogocwo maathani matano menyũranĩtio magatuĩka maita maya o thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa maathani rĩ nĩ kwarĩ na rũthanju rũrĩa rwa Harũni rũrĩa rwarĩ rwa watha na nĩ kwarĩ na kanyũngũ karĩ na irio cia mana karĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩkũ na igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu rĩ nĩ kwarĩ na riri wa Ngai kana makerubi ĩyo nĩyo first room rĩu nĩgetha ũtuĩke wĩ mũhonoku biũ rĩ na ũkorwo atĩ ona Jesũ agĩũka ũmũthĩ ahuhe karumbeta no gakũigue nawe ũkaigue rĩ hihi wĩna rumu ĩyo ya mbere thĩinĩ wa rumu yaku ya mbere nĩ kũrĩ maathani wanasifiwe nĩ tondũ mũndũ mũhonoku rĩ githĩ tũtiakĩrwo nĩ hekarũ ĩno ĩna maathani na maathani maya rĩ marĩ maathani matano macio nĩ magũgũteithia we gũikara wega gũkũ thĩ ti ma igũrũ maathani matano ti magũgũteithia gũkagaya muoyo wa tene na tene nĩ magũgũteithia gũikarania na andũ wega gũkũ na maathani macio mangĩ matano rĩ nĩ magũkũnyitithania wega na Ngai nĩgetha rĩrĩa ũgathiĩ kwa Ngai ũgatũra we wanasifiwe tarora ũcio ũngĩmũria hihi nĩ ũrĩ maathani kana no kĩremba kĩnene ta gĩkĩ kĩa mũhunjia ĩna ũira mũraihu ũrĩa wandĩkĩtwo Mathayo 6 wanasifiwe no nĩ ũrabatara ũkorwo na maatha rwĩmbo gwitũ rwa Korinto tũi atĩrĩrĩ arĩa matarĩ maathani thĩinĩ wa nyũmba ya ngoro o makagaĩrwo mũtino tondũ tiaiyũna tiahoro rũkĩgaya ta Musa rĩrĩa arĩ kwa Firaũni akiuma nyũmba yonene akĩgaya mĩnyamaro wanasifiwe nĩwagĩrĩire kwĩyũria ĩndũraga nyamarĩkaga nĩkĩ mũthuri tũtiguithanagia mũtumia tũtiguithanagia andũ aitũ tũtiguithanagia kanitha-inĩ tũtiguithanagia tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ na ithandũkũ rĩa kĩ tondũ mũndũ wĩna ithandũkũ rĩa maathani ona ndabataraga kũhorerio nĩ nyina kana ahorerio nĩ pastor kana bishop ahoragĩrio nĩ maathani tondũ me thĩinĩ wao nĩ wathiĩ ũguo tarĩ mũhunjia athiĩ ũguo acemania na kairĩtu kega karũkarũ koria na gaka kaĩ gaciarĩirwo rĩu niĩ njĩtagwo Samuel Njoroge rĩu nĩ Njoroge waria thĩinĩ wako naka nĩ maciarirwo ĩ nake Sami thĩinĩ wako akauga wanasifiwe no mũndũ ũtarĩ maathani athiaga ahĩtũkĩra gwa karũngari
akahetia njĩra na akarara rũcinĩ okĩra tene agathiĩ akiuga na kaĩ ngoma au atirĩ ngoma nĩ mathanio ta rũcio ũngĩ wona ambĩrĩria kũira uge ũmenye nĩwe ndĩrenda wona nĩ ambĩrĩria kũira nĩ tondũ iyo nĩ ahĩtĩtie njĩra akĩrara gwa karũngari mũthenya ũcio ũngĩ atigwo wĩra-inĩ ũcio akĩhuria gĩkĩngĩ tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ maathani marauga ndũkanaiye koguo mũndũ ũcio atiga ngiri-rĩ ũkauga Ngai okaga atĩa Ngai okaga ũkauga ici nĩ mbeca ici na nĩguo ndĩna thĩna na nĩ niĩ haha ndũgamĩte na ici nacio nĩ mbeca hakuhĩ nacio nĩho tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ maathani no korwo wakorwo na first room ĩna maatha ũngĩrumwo nĩ mũndũ ũmwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndakũrekera tondũ waririkana rĩathanire mathayo 5 gũkena nĩ arĩa hore tondũ nĩ makagaya kĩ wanasifiwe na tie ngĩrĩa tũgathiĩ nĩno Petro erirwo nĩ mwathani ũrĩa wothe ũtigĩte indo ciake akanũmĩrĩra gũtirĩ ũtekũgaya mahinda-inĩ marĩkũ ti rĩrĩa tũgathiĩ ti Jerusalemu njerũ nĩ gũkũ kĩa Wambogo ũkĩenda kũgaya gũkũ kĩa Wambogo tuĩka mũhore nĩgetha ũgaye thĩ na ndũngĩhorera thĩinĩ wa ngoro yaku gũtarĩ ithandũkũ rĩa kĩ wanasifiwe ndiĩ kana wĩna maathani ona angĩ matangĩkĩririkana marĩ maigana rĩu ambĩrĩria marĩ matatũ kana marĩ matano kana meragwo atĩa tondũ ngoro-inĩ yaku o kũu thĩinĩ wa rumu ĩyo ya mbere-rĩ nĩ kwarĩ na rũthanju rũrĩa rwa Harũ rũthanju rwa Harũ nĩ rwokĩte atĩ nĩgetha rũtuĩke rwamũre rũigwo ithandũkũ-inĩ rĩa maathani rwaigĩtwo nĩkĩ gũkĩgĩa ngarari Isiraeli mĩhĩrĩga Isiraeli ĩkĩhũrana makĩhũranĩra mĩgũnda makĩhũranĩra mbũri makĩhũranĩra ciana Musa agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmwĩra nĩ aya nĩ marigwo rĩngĩ Ngai akĩmwĩra Musa thiĩ wĩte mĩhĩrĩga ĩyo yothe 12 ũmere o mũtongoria wa mũhĩrĩga oke na rũthanju magĩũka na thanju icio ciothe 10 na cigana iria icio itiarĩ 12 magĩũka na thanju 12 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari gwĩciria nĩ 11 magĩũka makĩrehe thanju icio Musa akĩrwo nĩ Ngai thiĩ ũige thanju icio harĩa hekarũ nĩndo tũcoke o hekarũ-inĩ akĩrwo thiĩ ũcige kĩ rũcinĩ gwake akĩrwo thiĩ ũrore rwa Harũ nĩ rũgĩkorwo rũthundũre tũtunda tũthaka mũno twetagwo twa Ndani rũthanju rũu rũkĩrwo rũikarage rũthanju rwa wathani aciari aingĩ ona athuri aingĩ mena thĩna mũno wa gwathana mũciĩ wera ciana tigai ikaigua ta waciĩrekai mũtumia atiga wamwĩra ndũgathiĩ hwainĩ okaga njiguire wanjĩra thiĩ biũ rĩu ũkũbindĩka kũruta watho nginya mũkiha ũyũ wĩkage atĩ gĩka nĩ mũndũ mwakora mũthuri akĩruta watho nginya mũkiha ũyũ geka atĩ haya mũkiha umagĩra wa mũndũrũme amũmenyagĩrĩra atumia ũyũ ndumagĩra hakaga mbara hau nĩho hakinyaga ũkaigua mũkũri nĩ wakwĩra atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ kera mũtumia gĩkĩ kĩreba gĩtiohetwo moko ũkũhũra na ndigwo ndio mũkũri nĩkĩ tondũ mũthĩa ũyũ-rĩ thĩinĩ wake gũtirĩ na rũthanju rwa watha mũndũ wĩna rũthanju rũu order and authority ndabataraga kũruta mũkiha ũyũ abataraga kwĩra mũtumia mwarĩ wa ithe witũ ngwenda twĩke ũna na ũna mũtumia akauga ona ũguo ndĩreciria no rĩu tathiĩ wĩra mũtumia na ndĩreciria tuongerere kangĩ gwaku gũtirĩ rũthanju rwa wathani eraga mũndũ kau nĩga eharĩria ũkagĩa otini kau nĩ kau tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ watha tondũ thĩinĩ wa first room yaku gũtirĩ wathani rĩu nĩ mwambĩrĩria kuona ngiuga ona yaiguirwo ngĩra ciana ona gĩthi kanitha-inĩ
kiuga turutage taiti makiuga makigua maigua pastor tauga itigacoke gwika tondu thiini waku gutire na riu nawe wi muhonoki ni ukwenda ukoragwo na karumu kau niko maitu arari nako ka witikio wake ati gatiraingagirwo nginya ni cia ni arameraga kabuku na mumenyagirire witikio wao ona ingigakua mukajitira andu mukajitira andu akanitha tondu kau honokio tiga kuingagirwo ni mundu owo kau ni personal. Wanasifiwe na nikio mundu egutura muhonoki ni maitu ni ndamaka ndathoma rugano ndaigua atiriri maitu ari o mukurino ngiciarwo na ngikura na ngituika muhunjia ari oki tumio cio ti mukuru githĩ ndarumitie karumu gake ka mbere ndarekaga kahutio ni mundu tondu ni ka personal witikio ti kindu gia guciaga na andu Wanasifiwe. Amen. Ni ubataire wakinya handu ukera andu na mumenyage ndi muhono. Yani ona karugari gakorora wega ugakerana. Hamwe na kundora wega. Umenyaga na nie ndiki. Tondu thiini waku kwi matha na kwina authority, kwi ruthanju rwaki. Tikurutagira ciana mukiha nginya ungiumagira ha thithi gatagati. Ni ugiatha ciana. Karuta murita we hao konokaga ha ati mamake. Eko nyeta bagiru wagathia kagura dawa igecio. Tondu we gwaku gutire watha. Wanasifiwe. Watha ni umaga mundu ambagiriria kumatha indo icio cieru ya mbere kimwe gwake. Wanasifiwe. Nginya ugatuika mundu mwakiku kwenda kukiria horo wa rumu ya mbere ha na tondu mathaa ni mathira tukari horo wa rumu ya keri hindi wengi neitiku ya Namo gotuhuri haria tugate. Turigi ukori. Ona koti mathiko-ini turigi ukori. Koko mathiko. Koko niko Johana udehire. Wanasifiwe. Ya? Ya? Nega mae. Wanasifiwe. Orocio gukinyia hau no ni kiamwira horo wa rumu yake ritiga ni matha. No ikamutiga muhanyite rumu yake ri naho niho harutagirwo ki magokona hau naho ri hatiari Haruni ni hari hau mape no rumu yake ri nayo niyo itu ithu hau niho harutagirwo ki magokona mahiti yo ri Musa aheagwo plan ya gwaka kanithari nake rwoke ake otayo ri Kai amathondekete marutagirwo irema iguru. Wanasifiwe. Irema ikoragwo thiini wa bururi wa Israeli ciarutagirwo magongona ari ni irema inyanya. Iko muhoro wa ciothe umuhoro wa kiu kwari Mount Sinai, kwari Moria, kwari Horebu, kwari Seiro, kwari Karimeli, kwari Hori na Kalvari. Cio ciothe niki ni irema. No kirima kia mbere kana waingira second room igongona riria wagirire kuruta Ngai athanite ruterwo Mount Sinai. Kigongona kia Mount Sinai ri ni gia gwitheria. Kana tanyira kibugo Musa akira andu acio metherie nigetha mabate. Mathikiriria Ngai akuga ndakae gwika atia. Wina gati. Musa ere andu othe metherie inakuererie kirima Gaya mae mathani imakiura maigua marurume nagwa makiuga aka Musa mayoro. Wanasifiwe. Mount Sinai kiu nikio gikoragwo kigongona ria mbere ria second room ya hekaru iyo haria magongona ma gwitheria marutage hau ni harehagwo kagondu rucini ga gucokia ngatho hwaini ukarehe kangi ga gucokia ngatho ni gutithio na gukirio we hau ni harutagirwo igongona ria mbere. Igongona riri ria Mount Sinai nikuo twabataga uhoro wa gwitheria kirima gia Sinai kiu twabataga
kaigua mundu arakwiraga arakwira ndirabatite 40 ndirathiete kirima-ini thiku cigana gitugo tugaga igua honoki ake magathie 40 ta iria cia 40 ciathietwo no nĩ Musa na angĩ one day fasting yekirwo nĩ mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Daniel ikirio nyuma rĩake 3 days nĩ ya Esther ĩrĩa mokĩte kũni etwo Duani nĩ ya Daniel akĩhoya nĩ ũndũ wa mehia ma ciana kĩrĩma kĩu gĩa Sinai twambataga o hĩndĩ tũgathiĩ kwĩhinga nĩ ndĩrehingĩte thikũ 3 tondũ nĩ ndĩrenda mũthuri wakwa ahono andũ aingĩ mambataga kĩrĩma kĩu mecirĩtie atĩ kĩrĩma kĩu nĩ kĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaga. Bwana sifiwe. Kĩrĩma gĩa Sinai tiga maathani gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka atĩ andũ aingĩ manabatara buroti agateng'era agathiĩ akambata akehinga thikũ 100 Ngai amũhe kĩ auma ona harĩa gũikarĩte akaingatu ũndũ Ngai ndendaga ũri tayo cio ũngĩ Ngai ndendaga kĩ Ngai ndendaga ũrimũ ũgathĩnio nĩ ciana ũkauga ici ngũciĩhingĩra thikũ cigana ĩno njohi nĩ ngũmĩnina gũkũ ũkahoya ũkĩhingũra thikũ ya gatatũ rĩ maranyuaga njohi magoka manyuĩte bangi tondũ Ngai ndendaga kĩ kĩrĩma gĩa Sinai gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaga ĩyo nĩ babu ta rĩu tondũ nĩ ngũkaga gũkũ Mũrang'a rũcinĩ thaa 11 ngĩharĩria ndĩ yahuru gwitũ rĩ ingiugire tondũ ndĩrathiĩ kĩa Wambogo kũhunjia rĩ na ndathiĩ babu gwĩthamba ngue kanjũ na mũbuto na iratũ na thogithi thiĩ nacio babu rĩ tondũ ndĩragĩthamba thiĩ kĩ atĩ tondũ ndathiĩ kĩhunjio mũndũ ũngĩkora mũndũ ta ũcio babu ũkiuga nĩkĩ ithe ti mũndũ mũkĩgu na wahonokia aingĩ nĩ amata tondũ mathiaga babu na nguo ndwagĩrĩire ũthiĩ babu na kĩndũ babu gũthiagwo kabu pia ũtarĩona Mount Sinai yambatagwo nĩ mũndũ atarĩ kĩndũ ona ũthiĩ ũgĩre ũtheru na wamũro na kĩrĩa ũngĩoya Mount Sinai kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa kwĩhinga kĩa fasting gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaga tiga o maathani. Bwana sifiwe. Nĩguo ona wathi wethamba na wathera rĩ tohata uno wega rĩu ume kĩrĩma igũrũ kĩrĩ wehinga thikũ ciaku 3 kana 40 kana 30 kana 1 rĩ rĩu harũrũka kĩrĩma gĩa Sinai kahora ũcoke ũke ũke rĩu wambĩrĩrie kũria nakĩo kĩrĩma kĩa indo rĩ kiumaga. Bwana sifiwe. Tondũ nĩndathera rĩu no hote kũng'ethera Ngai tondũ ndĩ mũthe rĩu no hote kũgĩra buroti kwĩ Ngai no hote rĩu kũhoera mũthuri wakwa atige njo no hote kũhoera ciana ici ciakwa itige kũnyua njohi rĩu tondũ wĩ mũtheru rĩ na ibuku rĩa Petro wa mbere 1 harĩa kĩanda riumaga niĩ ndĩ mũtheru na ithuĩ no nginya mwĩke atĩ koguo Mount Sinai hatirĩ ũhoro wa kweherera nĩkĩo kĩrĩma gĩaku kĩa mbere gĩa gwĩka atĩ no wona wauma Mount Sinai rĩ rĩu taumai ũcoke ũrie nĩkĩ ngwendaga kwa Ngai rĩu nĩgetha ũmenye kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩ ũgwĩka atĩ akorwo nĩ kĩndũ ũkwendaga rĩu ambĩrĩria kũria nakĩo kĩa indo kĩrĩma kiumaga hau naho rĩ Ngai agĩathana mũndũ ũkwenda kwambata kĩrĩma kĩa indo ambate kĩrĩma gĩtagwo Moria. Bwana sifiwe. Kũu nĩkuo mĩgũnda yumaga mbũri atumia ega athuri ega ciana thiku ciumaga Moria. Kũu nĩkuo Iburahĩmu erirwo apata akorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ wambata tũcemanie kĩrĩma-inĩ gĩakĩ no ndũkwambata moko matheri kĩrĩa kĩambatagwo gĩa Sinai kĩambatagwo na tauro na thabuni wĩtha na ti wĩthambe ta mũndũ mũkĩgu tarĩu niĩ rĩ ndĩ mũrĩmi ndindaga mũgũnda na gacembe fantasy koguo na ndathiĩ babu rĩ nĩ handindagĩrĩra mũno ngĩthamba koguo nĩ mũĩ mwarimũ rĩ atindagĩrĩra hagĩthamba nĩ ũndũ wa coka rĩ nĩmo mũndũ wa bush rĩ rĩu we nawe wathiĩ kĩrĩma gĩa Sinai mũndũ ndethambaga wholesale ta mahoya mangĩ njiguaga kanitha-inĩ Ngai tũrekere mehia magĩthegethege
kana muthaka mahoya ati gairu gaio keke analysis ye amenya haria giko giaku kiria gotha cio ni urimu wathikire maine mundu anyitaga mathani mothe 10 ukamaiga haha ukamenya giko giaku ke akorwo wonaga karungari ugakua Mwaje gĩtoro cio inagwo nĩ inyia nyĩmbo cia mũroro gĩtarĩ maheni atĩ niĩ nguonaga ngĩka atĩ kamumuthũka akorwo wonaga karũngari ũkamumuthũka rĩ rĩu wathiĩ wakinya mathani-inĩ ũhĩtũke rĩa mbere rĩa kerĩ ndũrĩ na thirĩ narĩo wakinya ndũkanatharanie regera ha gĩko gĩaku kĩingĩ kĩha ũrĩa nake ũhĩtanagia na aciari-rĩ rĩu ndarĩ na thĩna no tharia tondũ we ona ndangĩthario na angĩheo tũhũ rĩu nake thĩna wake nĩ kũmenana na kĩ rĩu gĩko gĩake kĩingĩ kĩrĩathanire namba 4 nĩgetha ũguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku meke atĩ rĩu hau ũkaregera hau tondũ gĩko gĩaku kĩha ona niĩ mũhunjia wanyu harĩa o harĩa gĩko gĩakwa gĩkĩte atĩ mũrenda ndĩmwĩre ndikuga o mũndũ nĩ amenya hake mũrore kamũria we gĩko gĩaku kĩingĩ kĩha andũ agũkũ nĩ makũrũ ona sifiwe tume hau tucoke tũthiĩ rĩrĩ atĩ wona wenda rĩu itũrĩ ambata moria kũu nĩkuo puroti-rĩ kũu nĩkuo ciana njega irĩ athuri ega no nakuo gũtithiagwo na mahoya ta Sinai kũu kwabatagwo na kĩ rĩu wĩharĩrie gũkua Isaka wambate kĩrĩ na Isaka eruo ona kwambindĩkire Ibrahimu ndakerethera gĩkĩ kĩhĩ gĩaku ndathi nakĩo gĩtico gĩkĩ ndathi kũraga koguo no mũhaka ũkue Isaka ũkĩambata kĩ Ibrahimu ambata na Isaka aharũkire na taito ici akĩheo taito D ya mũgũnda ũcio wothe kĩrũo nĩ ndeka atĩ agĩcoka akĩheo rĩtwa taito ya gwĩtwo ithe wa ndũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kwambata kĩrĩma-inĩ na kĩ tero ũcio tiga ũrimũ wa kwambataga Sinai ambata moria nĩkuo indo iciĩkaga atĩ maitha kĩmwene na matu hau hangĩ nĩ rũciũ Mwathani arogocwo yaheo ũhoro wa gũcaria ũtheru wa gũthiĩ kwa Ngai ndũkaigue ta werwo atĩ ũthiage njaga ũgĩthiĩ babu ti njaga ya mwĩrĩ ũyũ tũrarĩria ũhoro wayo nĩ kĩroho Mwathani arogocwo ũkĩraikarĩte tũmerwo twerwo nĩ mũhunjia rwĩmbo namba 489 ũkĩre tũmerwo wĩthambe ngoro thĩinĩ ũthere meciria moru ũtige acio nĩ imo maingĩ mũno maitho-inĩ ma Jesũ aeni nĩ thau mũnene maitho-inĩ ma Jehova acio nĩ imo maingĩ mũno maitho-inĩ ma Jesũ aeni nĩ thau wa ngoro roho wa mane mũira ũcio nĩ imo maingĩ mũno
Nekio Ngai oigire atiriri kiambiriria kia umenyo witigire maathani ma Ngai umenyagirire ciugo ciake tondu maya mangi mothe ugi wa mwiri ugi wa mundu mwigerero na mwigatho macio mothe ni urimu muingi muno maitho-ini ma Ngai tondu twakinya mbere ya Ngai ciroga atamburukio na ndukona gwa kurira mwathani arogocwo tutigukeria ciugo cia muhunjia hau uguo niguo muhunjia twira we haria uikaire haria thiaga thiukire wicirie ni uigite maathani thiini wa nyumba yaku ya ngoro tondu macio nimo ugi uria Ngai onaga na etikagira riu tutanakira hau he mutumia uratungatagira maitu muno na ni urarikiririe wira wa maitu na mutumia ucio ni turiganiirwo ni kumuriorganize Jehova arogocwo na roho na Yesu Kristo mukuri witu. Ngai mwene hinya wothe nituka mbere yaku tugiuka hari baba mwega kurathimithia Joyce Waithira ni tondu wa uria ararutire wira munene wa gukorwo agitungatira Maritha. Baba mwega nitugukuhoya muno witikire kumwika maundu mega ma utugi ona ma kirathimo. Ngai mwene hinya wothe kiria atari itikira kumuikurukiria ni tondu wa wirutiri munene uria arakoretwo enaguo na tondu ararutaga wira ucio na ngoro theru na ngoro iyendeire na we niwe ugite ati Ngai ni akarathima andu aria mekaga maundu matha. Baba mwega itikira kumurathima. Ngai wa Israeli itikira kumuonekanira, itikira kumwaramiria mihaka, turania hamwe nake na witikire Ngai wa Israeli kumutongoragia muturire-ini wake wothe. Matuko maria umuigite guku thino Ngai wa muoyo reke ndakanone uru ni tondu wa utungati munene na mwega nginya urakenirie family ya Maritha. Ngai wa Israeli gitikire kumwika maundu mega ma utugi ona ma kirathimo. Ritwa ria Jehova rirogocwo na roho na Yesu Kristo mukuri witu. Twina ciana Ngai mwene hinya wothe cia Amerika ona cio nituguciga moko-ini maku baba mwega. Itikira Ngai wa muoyo gutongoragia ciana ici ona gucikaragia turanaga hamwe nacio ikiumagara na igicoka. Ngai wa muoyo ona mathini wacio ona maundu-ini mao ona magithoma ona magika maundu mao mothe reke utuike wa kumatongoragia. Itikira kumarathima no matiragire githithi giaku hindi iria yothe Ngai wa muoyo megutura muhuro uyu wa riua magigatuika andu agima baba mwega. Reke ihoya riri twamahoera muthenya wa umuthi itikana matigithirie no rimwe magethutha ni tondu wa utungati mwega ni tondu wa ciiko njega ona ni tondu wa kwendeka thiini wa family. Ngai mwene hinya wothe itikira kumarathima tuthirie wone matina aciari ao mwathani. Itikira Ngai mwene hinya wothe gutuika muciari wao na kumatongoragia baba wa maturi na kumamenyagirira hindi iria yothe Ngai wa muoyo umatwiriire. Weka uguo Ngai wa muoyo me hamwe na Joyce ngumo na ugoci na weciri gucokerera. Ritwa ria Jehova rirogocwo na roho na Yesu Kristo mukuri witu. Marathimo maikaragio matungatagirwo na maheo thayu Ngai ithe witu na roho na Yesu Kristo mukuri witu. Amen. Amen. Thank you. Di muhorera. Kiugo giakwa kia muthia ni getha negera mutungatiri. Tigaretie mundu umwe gwenda tumuhe mbere ya tungatiri ya kunengera mutungatiri mundu uria gutucokeria ngatho o twaria na igogona he mutungatiri tigucoka na gukuthutha. Peter hai gucia no gucokia ngatho no
njuge atä nä harä rwä mbo twainäirwo nä atåmwo tuganä rwä mbo rwatåmwo rugaga atä å horo wa muoyo nä wa mwathani Jesu. Horo ũcio ngwenda kwareria bamĩrĩ ya Jeremia Kabuku ĩ yothe, na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ muoyo nĩ wa mwathani Jesu, na nĩwe tũhete mahinda maitũ ma gũtũra gũkũ thĩ, na tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ wa hinya ma wa gũtũtongoragia mahinda marĩa twĩ gũkũ thĩ. Mũini wa rwĩmbo atanarĩkia rwĩmbo rũu akiuga kiugo kĩmwe kĩrĩa ngũigua atĩ ndikwenda kuma itakĩarĩtie, augire atĩrĩrĩ ũtonga wa thĩ ĩno, akiuga atĩa, ti ta ngoro njega. Rekei twage kũmakio mũno nĩ ũtonga wa thĩ ĩno, no tũikare kiugo-inĩ kĩaririo nĩ Daudi akiuga atĩrĩrĩ caragiai thayũ, tondũ rwĩmbo rũu kiugo kĩu kĩrĩkagia atĩrĩrĩ no thayũ wa mwathani rĩ ũcio ndũrĩ. Rekei tũikare thayũ-inĩ wa mwathani Jesu bamĩrĩ ĩyo, nĩ tondũ thayũ wa mwathani ũcio ndũrĩ na mũhaka, na nĩguo ũtonga wa goro mũno ũrĩa Ngai atũtigĩire. Rĩrĩa Jesu atigaga arutwo ake amerire iyũkiai thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra. Ona inyuĩ bamĩrĩ ĩno tũkwenda kũmũhoera thayũ rĩrĩa rĩothe mũgũikara, rekei mũthingate thayũ na nĩgetha maũndũ manyu mothe magacĩre. Ngai amũrathime. Peter. Bwana asifiwe. Happy New Year. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwathani, nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, na nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ndaheo rĩa gũcokia ngatho. Ngĩenda kuga marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gĩthuku wa Haĩ, na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ ũyũ tũrahurukia nĩ maitũ mũkũrũ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa mũhunjia gũtwĩra ũhoro wa Mount Moria. Ũngĩthiĩ harĩa Kagondo kabao kandĩkĩtwo Mount Moria Prayer and Retreat Center. Nĩ gana makonaga hau harĩa Kagondo ũkonanĩrie kũrĩ na gũkũ ũguo, angĩ nĩ monoria kaugaga atĩ rĩu nĩ mwerwo atĩ Mount Moria nĩkuo maũndũ mega maheanagĩrwo, konanĩrie kũrĩa ĩkoragwo haha mũrĩmo haha ũguo, na ũngĩũka kũu nĩkuo tũrĩire ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩra Ngai nĩ thengio na tũgĩcaria ũthiũ wake. Ngai wa muoyo arokĩra mũrathima mũgĩciria ũhoro wa Mount Moria. Ndetwo haha nĩ tondũ wa gũcokia ngatho, na no njuge ngatho cia mbere nĩ gũcokeria bamĩrĩ ĩno ya Waiya ngatho, nĩ tondũ nĩ makoretwo manyitĩrĩire ũhoro ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa riboti ya ũhoro ũyũ tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ yokire, na nĩ ngoretwo naniĩ ngĩkorwo ndĩ gũkũ, nĩ nyonete ũnyitanĩri mwega mũno ũrĩa wonekanire kuma oro mũthenya wa mbere ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko. Ũndũ ũcio ũrokire ũrũmanĩrĩire wega, na nĩkĩo mũrona nĩ kũndũ rĩu kũroneka nĩ kũndũ kũraikarĩka wega, kũrĩ na tũmawĩra tũtiganĩte tũrĩa tũtangĩrahotekekire kũrutĩka nĩ andũ anini, no nĩ tondũ wa wĩrutanĩria wao na wĩrutĩri wa ngoro ĩmwe maũndũ macio marakorwo mahũthĩte. Ũguo ngatho icio nĩ cianyu mũrociamũkĩra. Ngatho icio ingĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo andũ acio othe mararutaga mawĩra gũkũ nĩ mararĩaga na makanyua, na indo icio ingĩ ciraumaga na andũ marokaga, atumia magoka na ciondo makuĩte mboga, angĩ magakua mĩtu na indo ingĩ citiganĩte cirĩ cia gũtungatĩra andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ. Ũguo na andũ acio mũndũ wothe ũrokire na kĩndũ gĩake, ũngĩona aroka na kĩndũ aikĩtie mũhuko kĩrĩ mbacĩrĩ kana kĩrĩ anyitĩte na moko, gĩkĩnene kana gĩkĩnini, kĩndũ kĩu gĩothe nĩ kĩrateithanĩrie ũhoro wa kwagĩrithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo we ũrerutĩire na indo ciaku, indo iria cia mũgũnda kana mbeca, nĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno, nĩ tondũ gũtangĩrĩ ũguo kũrĩ maũndũ mangĩtuĩkĩte mũrigo harĩ bamĩrĩ ona kana harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragia. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũcokeria ngatho ona kamĩtĩ iria ingĩ irarĩ mĩena ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ na kamĩtĩ cirarĩ mwena wa Nairobi, ona no kũrĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa mitandao-inĩ ya WhatsApp group, na andũ acio othe nĩ maranyitanagĩra na ũhoro ũyũ na njĩra njega, angĩ magatũma nginya message cia condolences, na nĩ atĩ ũhoro ũcio wothe nĩ ũratuĩka wa kũgacĩrithia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũgacĩrithia nginya ngoro cia andũ aingĩ. Ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Ngatho icio ingĩ na hihi nĩ tacio hihi cia mũico nĩ gũcokeria anake arĩa marutĩte wĩra mũingĩ mũno gũkũ,
na to uyu tu wa kwenja kana guthondeka nyumba ĩrĩa tũrathiĩ kũhurukia our mother, no nĩ atĩ nginya kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mararutaga, ũkamera oyai gĩkĩ thondekai njĩra hana, na anake acio othe nĩ mararutaga wĩra ũcio na njĩra njega mũno, njĩra ya gĩtĩo na gwathĩkanĩra. Gũtirĩ handũ ũraiguaga ũkĩra mwanake eke ũndũ agagũcokeria ũru. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũu mũrerutanĩirie na kwenda kũnyitanĩra nĩgetha muone wagĩrĩru wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũcokeria o mũndũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wĩtĩkĩrire kuoya kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya ta ũrĩa ĩngĩ ya kawaida. Ũmũthĩ nĩ holiday ya bata mũno, na bamĩrĩ nyingĩ ikorwo cibangĩte gũkorwo ciĩna maũndũ matiganĩte nĩ tondũ wa kwenda gũcelebrate ũhoro wa kwanjĩrĩria mwaka mwerũ. No nĩ atĩ andũ aingĩ matigire maũndũ macio ma mĩbango yao, mauga nĩ makwenda gũka nĩgetha matuĩke a kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno, ona kũhe gĩtĩo wa rĩtana rĩrĩ rĩtanĩtwo. Ũguo wĩigua nawe wĩna ngatho, tũragũcokeria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtiga mĩhang'o yaku, ona gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Icio nĩcio ngatho iria tũngĩenda kũmũcokeria ngatho mũno, ona kanitha ĩrĩa ĩtĩkĩrĩte kana ĩrĩa yene mũciari witũ nĩ ĩkuĩte ũhoro na njĩra ya magegania mũno. Waigua nginya mũhunjia witũ umĩte kũndũ gwĩtagwo Oro Nyahururu na makinyire gũkũ tene mũno nĩgetha ma make sure atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wahĩtana kana wahĩngĩcana. Ngatho icio nĩ cianyu mũno. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ maikarĩte harĩa keheri-inĩ na andũ nĩ mararigwo andũ acio maikarĩte na hau nĩkĩ. Andũ acio nao nĩ merutĩire nĩ tondũ wa kwenda kũhingia na kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio wa mũciari witũ ũyũ tũtigĩte, na nĩ makũruta wĩra ona mũritaritũ mũno, tondũ acio nĩ magũthiĩ nginya kũruta wĩra ũrĩa ũgũkorwo harĩa wa mũico wa kũrĩkĩrĩra. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ ti wĩra mũrutire na kana mũtineruta na kũringĩrĩrio, mũrutire na ũndũ wa kũigua atĩ no nyende ona niĩ gũtungatĩra mũciari witũ ndagĩka ici cia mũico kana mathaa ma mũico. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ ma magegania. Niĩ ngwĩciria gũkinyia hau, nĩ mwendere mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo cia Jehova, na nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga mawĩko macio ma Jehova. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ Ngai akũrathime. Na andũ acio makũndeithĩtie gũkorwo marĩ MC Dave na brother Macharia, ona inyuĩ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri hamwe naniĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha wĩra wothe ũtuĩke mwega. Harĩ kiugo ngũriganĩirwo na ndarikana njikarĩte haha thĩ, nĩ ndĩrahũrirwo thimũ nĩ Canon Samuel Gĩthaiga wa Kĩoria mahinda ma hwaĩ, ndĩrona tarĩ hwaĩ, na aranjĩra ndekũhota gũkorwo hamwe na bamĩrĩ ĩno ona harĩa akoretwo aranĩirwo hamwe na inyuĩ. Aranjĩra nginya macakaya make ndĩmwĩre hamwe na inyuĩ no harĩ igongona tangĩtigire kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa akoragwo Nairobi. Anjĩra mũiganĩre na mwĩtĩkĩre oro ũguo, na nĩ njũĩ nĩ aranĩirie hamwe na inyuĩ mwĩ hamwe nake. Thengiũ. Ndikwenda gũkĩra hau, ngwenda gwĩtĩkĩria mũtungatĩri Daudi nĩgetha kĩo igongona rĩrĩ nĩgũkorwo kwambĩrĩra. Rĩu mũrega thĩinĩ wa Mwathani, na ngeithiai ũguo kaĩ mũnogire na tũtingĩnoga na tũngĩrara gũkũ. Rĩu niĩ ndarũgama haha, ndarũgama nĩgetha tondũ nĩ tũheirwo ũhoro wa Maritha na nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro ũcio wothe mũragweta nĩ ũhoro wa ma, na maũndũ marĩa arekaga mega nĩmo makamũtongoria, nĩ mwagathi namo. Rĩu koguo nĩ mwacokerio ngatho kwanja mũno nĩ atĩ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mweri ĩmwe na nĩ mwĩtĩkĩrire kũhinga mawĩra manyu mothe nĩgetha mũke gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro wa Maritha. Rĩu ngatho icio na itarĩ mũcokia wa ngatho nĩ kũigua inene mũno tondũ ũguo mwĩtĩkĩrire. Na rĩu bamĩrĩ ya Jeremia, rĩu niĩ o toguo mwariaria ithuothe
kwambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ tũhoete Ngai nĩgetha atũikũrũkĩrie thayũ nĩgetha ithuothe tũkorwo twĩna kĩ na Ngai atũrathime nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ twatonya kĩ ũyũ twatonya mwerũ na nĩguo arĩa tũraire githĩ mũtiraire mũkĩrũga mwaka ona ithuĩ gwitũ nĩ tũrũgire itakĩo kwaga kwanyu nĩ mũrũgire gwitũ nĩ tũrũgire na nĩ twakĩhoa tũgĩtongorio rĩu ningĩ mwaka ũyũ na nĩ twahe ũhoro nĩ mũhunjia twambe tũgatonya kĩrĩma gĩake kĩrĩma kĩa mbere koguo ũrĩa ingĩkĩmwĩra nĩ atĩ rĩu mũreka tũrĩkie igongona rĩrĩ nĩgetha njĩte bishopu ũrĩa ũgũtongoria igongona rĩrĩ niĩ ndaria ciakwa ndoiga nĩ mwĩkĩte wega mũno nĩ gũka kũnyitanĩra tumagerie Maritha tondũ ndarutĩte wĩra mũnene na ti mĩaka mĩnyinyi waigua mĩaka yatarwo ũmwe ĩrĩ tatũ nginya gakinya 78 rĩ ti mĩaka ĩrĩ nĩ mĩaka ĩkĩrĩ mĩingĩ Ngai akĩmũhete mĩaka mĩingĩ no nĩ tũrakendire nĩ tũkĩrendire akinye na mĩaka kĩ ona igana no tũkĩrendire agĩkinyie auti na nĩ mũndũ gwĩtũra Dautuka. Mũreganyi wothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega rĩngĩ mũrĩega rĩa gatatũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩ tondũ ũrĩa mahinda mathiĩte twĩra gũcokera ciugo iria ciothe ciarĩtio tondũ nĩ ciugo njega na tondũ andũ amwe nĩ maimĩte kũraihu mũno rĩu niĩ hakwa kwenda kũmũria mwĩtĩkĩre ithuothe tũrũgame atungati atongoretio nĩ atongoria aitũ Ngoririe nĩ ũndongoretie iguoko waku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie mwende magerio-inĩ na rĩngĩ rĩgĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩ ũkaga Mwathani ũndongoragie
na Jesu Kristo mukuri witu tugwita na iguru kuri Ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu utatu ni waku Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu ithe witu uri uri iguru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru no muthi irio cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene Ngai arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene Jehova arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai mwene hinya wothe kĩhumo gĩa na gĩa thayũ tuoka mbere ya ũthiũ waku tũgĩgũthaitha mwathani nĩ tondũ nĩ tuoka kũhurũkia ndungata yaku Maritha niĩ ndarũgama mbere ya ndungata ciaku mwathani ndũgamirwo nĩ ndungata yaku Stefano ũrĩa arĩ we mũtongoria witũ na mũramati witũ mwathani nĩkĩo Ngai wa muoyo atwĩtĩkĩrĩtie nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ tũrĩ na ndungata yaku Daudi Jehova mũtũũra muoyo nĩ tũgũka harĩ we tũgĩgũthaitha mũno nĩ tondũ wa ndungata yaku Maritha ũrĩa we ũhurũkĩtie nĩ tũgũkũhoya nĩgetha ũmũrekere mahĩtia make ona ũru wake o wothe mwathani rĩu ningĩ ona roho wake nĩ tũgũkũhoya nĩgetha ũwoene nĩgetha ũũige o kũrĩa maroho marĩa atheru mathiaga na nĩgetha Jehova mũtũũra muoyo ihinda rĩa kũguũranĩrio rĩngĩ gakinya baba mwega ũgetĩkĩra Ngai wa muoyo kũmũtukanĩra hamwe na arĩa atheru ona nginya ona ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tumĩte thĩ ĩno baba mwega nĩ ũndũ ũcio Ngai wa Isiraeli nĩ twakũhoya nĩgetha ũmũturanĩre na arĩa atheru o kũrĩa Ngai wa muoyo we woyaga andũ na ũkamaiga Jehova mũtũũra muoyo gĩtĩkĩre kũmwĩka wega baba wa matu-inĩ ona ithuĩ tũnganĩte haha tũrĩ athuri a kanitha na andũ aya othe Ngai wa Isiraeli tũrĩ aira a ũhoro ũcio Ngai wa muoyo nĩkĩo tuoka nĩgetha tũmũhurũkie haha Ngai wa muoyo hathagathagĩtwo na nĩgetha baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre Ngai wa Isiraeli gũtũhe hinya wa kũruta wĩra ũcio rĩu ningĩ ona aya mehothete nĩgetha marute wĩra ũcio Ngai wa muoyo wa gũcokia tĩĩri mwathani nĩ twakũhana wĩtĩkĩre kũmarathima ona kũmeka wega ona kũmahe hinya wa ũndũ ũcio Ngai wa muoyo ningĩ wĩtĩkĩre kũmarathima ona kũmeka wega makĩruta wĩra ũcio rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ nĩ tũgũkũhoya Ngai wa muoyo nĩgetha ũtũtongorie tũgĩthiĩ na mbere Ngai wa muoyo na igongona rĩrĩ nginyagia mahinda ma mũthia ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũtongoretie
na ritwa ria Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu na ndungata ciaku mari mbere yaku aria megukurehere mathaithana mao mwathani gitikire na gutega matu maku nigetha witikire guthikiriria o mundu na mathaithana maria o mundu eguthaitha Ngai wa Isiraeli na witikire gutuhingire na undu wa kwenda gwaku ritwa ria Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu Baba tutongorie Ngai Baba tutongorie wenda-ini gwaku Yesu Kristo mukuri witu Ngai Baba tutongorie na kwa roho na kwa Yesu Kristo tutongorio ni Ngai na roho na Yesu Kristo mukuri witu Jehova Ngai wa maitho maitu Ngai wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu ngata yaku ni arugama mbere ya uthio waku Ngai mwega na muthingu ni undu wa mwari wa ithe witu oni urikitie Ngai ithe amakine kwamukira muo wake ukanigetha Baba muthingu witikire kwamura handu haha mwari wa ithe witu ekuigwo o ta uria Ibrahimu amurire makivera nigetha ahurukie mwari wa ithe witu Saraho noguo twakuhoranite ndungata yaku arugamite ihinda riri eo ngari iria Baba witu amakine yagirire Elijah ndahoya muno mwathani nigetha ikurukio nigetha muo wa mwari wa ithe witu ri wage undu ungiuhingica riera-ini Ngai witu wa matu-ini nginya ri ugikinya giti-ini giaku kiria kionenagio thamaki o haria ndungata yaku igure ahurukite ndaguthaitha maundu macio mothe ngimenyaga wi hakuhi gitangirire ndungata yaku no mwitike no muigua ri iguru ritwa ria Ngai rirogocwo Baba na roho na Jesu mukuri amen Toga maithe maitu owe Ngai wa Ibrahimu Ngai Isaka na Jakubu ithe witu ndungata yaku ni arugamite mwanya-ini mũrithi wa Isiraeli hamwe na maroho maitu mutura muo tondu uria wonete matuko ma mwari witu maritha ni mathirite ma muhuro uyu wa riũa Ngai ithe witu ona wakua muo wake mũrithi wa Isiraeli na tuoka handu-ini haha mwathani nigetha ithe witu tuhurukie mwĩrĩ wake Jehova Ngai matu-ini ni tugikuhanu nigetha Ngai ithe witu maundu maria mothe mangigiriria ithe witu muhingurire muci wa matu-ini mũrithi wa Isiraeli nigetha oke gĩthũri-inĩ kĩa Efiraimu mutura muo twakuhoya nigetha Ngai ithe witu witikire kumuhingurira ni tondu niatũrĩte ithe witu akwĩhokete na agakwĩrĩgĩra Ngai ithe witu ni tondu wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku mwathani mwega na yambĩrĩire no mwathani reke Ngai ithe witu ĩtuĩke ya gũtherio nĩwe Jehova Ngai matu-inĩ na nigetha mũrithi wa Isiraeli rĩrĩa ithe tukarumbetaga kahuo mwathani mwega twanetĩkĩra ithe itũ mbĩrĩre nĩ gatuĩka ya kũhingũka mũtũra muo na nigetha ndungata yaku coe kwarahũka mũrithi wa Isiraeli na mehothete mwathani nigetha marute wĩra ũyũ Jehova Ngai kĩmongerere hinya mũrithi wa Isiraeli na ũgatuĩka wa kũmarĩha rĩrĩa ũkarĩha na mawĩra marĩa mega arogocwo Ngai na roho na Jesu mukuri witu amen mwathani wa igũrũ na wa thĩ nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani witũ nĩ ũhete maitũ matukũ maingĩ ma gũtũũra gũkũ thĩ mĩaka 78 na nĩ ũtarĩte matukũ make mwathani ũkorwo nĩ mahingĩte marĩa mwathani witũ atarĩirwo na marĩa aigĩirwo mwathani witũ ma gũtũũra ena mwĩrĩ ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuoya muoyo wake na rĩu mwathani tũtigĩirwo mwĩrĩ wake nĩgetha mwathani tũgũtungatĩre ithe witũ nĩ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa mehothete nĩ ũndũ wa gũtungatĩra mwĩrĩ ũyũ Ngai ithe witũ na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ ũmekĩre hinya rĩu ningĩ mwathani Ngai ithe witũ ũmarũgamĩrĩre nĩgetha mahote kũrĩkia wĩra ũyũ na rĩrĩa mwathani witũ mawĩra makarĩhanwo ithe witũ ũkĩreha motungata wĩra ũyũ mwathani Ngai witũ ũkaũririkana nĩgetha ũkamarĩhanĩria hamwe na muoyo ndungata yaku mwathani mbere yaku gĩtĩkĩra mwathani tũkũmwĩtĩka ona ningĩ kũmũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ithe rĩu Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ amen Jehova Ngai ndungata yaku mwathani mbere ya ũthiũ waku nĩ tondũ wa gũkũnengereria mathaithana ma ngoro citũ ithe witũ tondũ kiugo gĩaku kĩmwe ithe witũ gĩtwĩraga we nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma mwathani rĩu ningĩ nĩwe kũriũka ithe witũ Ngai wa arĩa me muoyo ũtungati waku mbere ya ũthiũ waku ithe witũ nĩ tondũ wa kũiga mwĩrĩ wa ndungata yaku tĩĩri-inĩ mwathani o ta ũrĩa maandĩko maku matheru maigĩte rĩu ihinda rĩrĩ mwathani yĩtĩkĩre ithe witũ Jehova Ngai gũtega gũtuona ningĩ gũtira gĩthithi nĩ tondũ igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũcokia mwĩrĩ wa ndungata yaku tĩĩri-inĩ Ngai witũ arogocwo na Jesu mũkũri witũ amen mwathani ũrĩa ũratarire matukũ maritha na ũrona nĩ mathiru magaikagũrũrio Ngai witũ na ũramũguũkia rĩu atũkũra nĩ oe muoyo wa ndungata yaku ũmũige gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu na nĩ tũkũhoya mũno tondũ mũndũ wothe mũciare nĩ mũtumia gũtirĩ mũndũ ũtehagia angĩkorwo na kũiya na ũrĩmĩ ĩtĩkĩra mwathani tũkũmũrekera mwathani witũ rĩu ningĩ theria handũ haha mwathani witũ na rĩrĩa ningĩ karumbeta kahuhwo na mĩtũri ĩgambe na thetha igambe mwathani witũ ũkaririkana mbĩrĩra ĩno
na wandu amehothete ngai witũ nĩ ũndũ ngai witũ wa gũcokia tĩri mahe hinya na mwathani tũkamahe ũtungati nĩ ũndũ ũrĩa ũkamarĩha na ũtungati waku mwathani witũ na thaitha noguo nginya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yao ũmaikĩrage thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ ũcio ũrĩa mbere yaku nyana gũtoria mũikũrũkĩrie na rĩtwa rĩaku ngai na rwa Jesu mũkũri Ngai ithe witũ arogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ Ngai mwene tha noigua mathaithana ma ndungata ciaku arĩa magũthaitha baba mwega gĩtĩkĩre kwamũkĩra mahoya macio Ngai wa Isiraeli ningĩ ona arĩa matanatumũra tũnua Ngai wa muono ũĩ mwĩrirĩrio wa ngoro ciao ũrĩa mangĩagũthaitha na ũrĩa mangĩagwĩta Ngai wa muoyo na tondũ ithuothe tũnganĩte haha nĩ tondũ wa kũhurũkia mwĩrĩ wa Maritha tĩri-inĩ nĩ twagũgũthaitha nĩgetha mahoya macio twakũhoya ithuothe wĩtĩkĩre kũmamũkĩra ona ningĩ gũtũhingĩria na ũndũ wa kwenda gwaku na gũtũtongoria ona Ngai wa mwene hinya wothe gĩikaro gĩkĩ tũkũmũhurũkia reke kĩamũrwo na gĩtherio nĩwe na kĩonagwo nĩ gĩikaro gĩake mwathani nĩ tondũ nĩho nyũmba ĩrĩa athondekeirwo na nĩho waharĩrĩirie o tene atĩ nĩho akahurũkio Ngai wa muoyo nĩ ũndũ ũcio baba mwega maũndũ mothe twake maiga moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ Ngai baba tũrathime Ngai baba tũrathime Ngai baba tũrathime tũrathimwo na tũtongorio wĩra-inĩ ũyũ nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ Ngai mwene hinya wothe ndungata yaku Daudi onake Ngai wa muoyo akĩrũgama nĩgetha athome na atwarithie ũhoro ũyũ na mbere reke nake ũmũhe hinya ona ũmũmenyerere na ũmũikarie Ngai wa muoyo tũkĩruta wĩra ũyũ tũnyitanĩire baba mwega na rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ ũthamaki tũthamakĩrwo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ macio twahoya mangĩigana maiganithio nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ amen rĩu tũgũkirĩrĩria oro ũguo nĩgetha tũthomerwo maandĩko nĩ ndungata ya Ngai Daudi twĩkĩtithania wĩra ũyũ tũkĩrĩ hamwe mwathani arogocwo rĩu nĩ ngũthoma ciugo cia Ngai iria igũtũtongoria nĩguo tũrute wĩra ũyũ rekei tũthome ciugo ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua cio nĩcio ciugo cia Ngai iria ciarĩtio nĩ ndungata ya Ngai Johana kei tũthome hau kĩanda nĩ kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu nĩ njũĩ atĩ mũngũri e muoyo na atĩ nĩ akarũgama thĩ ĩno o ithirĩro-inĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩ ngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa na nĩ ngamwĩonera niĩ mwene na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ reke tũthiĩ na mbere tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma atĩ tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacoka kũiyĩra rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ngũra macini ĩyo yambĩrĩrie gũikũrũka tũthiĩ tũgĩthomaga o ĩgĩikũrũkaga no rĩrĩ ti-itherũ Kristo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho 15 no rĩrĩ ti-itherũ Kristo nĩ ariũkĩtio akaima kũrĩ akuũ agatuĩka maciaro ma mbere ma andũ arĩa makomete nĩ ũndũ kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gĩkuũ gĩũke o ũguo noguo nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu
Ũguo noguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, mũndũ agacokio muoyo o ũguo o ta ũrĩa agakorwo atariĩ. Kiugo kĩnene kĩaiga mũndũ akarahũka ũrĩa agakorwo atariĩ, oaine na Mwathani akariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa gĩkeno gĩa tene na tene. Tũthombe ibuku rĩngĩ. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga ihinda inyinyi na iyũirwo nĩ thĩna. Akũraga nake agatuo ta ihwa na ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Waigua mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga o kahinda kanini na akũraga o ta ũrĩa ihũa rĩkũraga na ndakindagĩria. Rĩu rĩrĩa tũthome ibuku rĩa mũico nĩguo macini ĩno ĩkorwo ĩkinyĩte. Njugire tũgũthiĩ ihenya ihenya nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa matariĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkuuga, andĩka atĩrĩ, ũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkuaga me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwehererio, tũkwehererio indo ici, tĩri wambĩrĩrie gũikũrũka, na tondũ irima rĩrĩ nĩ inene, mũtigathiĩ mũteng'erete, nĩ mũgũthiĩ mũkĩrũgamagio na inyuĩ mũthiaga mũkĩhurũkaga tondũ narĩo kũroneka tĩri ũcio no mũritũ. Na rĩu ũguo nĩguo kũngĩkorwo gwĩ kwega. Rĩrĩa saranga yũka guona ihinda rĩa thira, amba gũka o ihinda rĩa mbere, arĩa akuũ na arĩa atheru makariũkio kĩroko kĩu. Ithuĩ twĩ haha na Jesũ tũkagarũrwo mbere, tũraguo tũkaũigua, tũraguo tũkaũigua. Jesũ oka tũgaciarwo, kũrĩ igũrũ tũkĩonganio. Jesũ oka na niĩ korwo ndĩho ndĩ, tũgerie gũteithania wĩra ũyũ wa Jesũ. Natumbũre wendo wake ti-itherũ, na twarĩkia gũteithania twĩna wega gũkũ thĩ. Jesũ oka na niĩ ngorwo ndĩho ndĩ, marĩtwa mothe magĩtanwo, marĩtwa mothe magĩtanwo, marĩtwa mothe magĩtanwo. Jesũ oka na niĩ ngorwo ndĩho
kurura iciko icio nigetha ihote kuruta wira wega. Rwimbo rwatwira ati ni kuri bururi mwega ma hamwe na mwathani amene mabende nendakena ndaigua nĩguo gũtarie ũndĩ gũkũ thĩno ndĩna magerio na ngarurũka ndakinya matu-inĩ igũrũ maĩ-inĩ yaku nĩ ũrĩ gĩikaro na ngoro yakwa ndĩkwenda gũtonya kuona gakĩhana atĩa ndatonya matu-inĩ ũrathi wakwa mwega Jerusalemu thĩinĩ wena mwathani nĩ baba ũkĩenda gĩtũma ciĩranĩro ciaku cionwo rĩu wenda guoko kwa ũrĩo wendigaya kũgwa rĩngĩ ũnyite ndũgame wega na ndĩkahotana nĩguo hĩndĩ yakwa yakinya ya gũkua nĩrĩkuo gĩkaihingũrĩra mũromo wa muoyo rwa gũtoria ona kũriũka nĩtũkamũinĩra Jesũ ũtoria mũnene onete wairwo igũrũ nĩ anabii na tũmwo malaika ithe wao Iburahĩmu gwakena mũno mũno malaika rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmoririe gatũrũme nĩ nginya rĩ tũtũrahana maithori nayo thĩna wothe twakena mũno mũno malaika rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nake Mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ twakena mũno mũno malaika rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Rĩu mũgũtindĩka ũcio wĩna hau tondũ mwĩ hakuhĩ kũrĩkia nĩ kumĩra tũrathiĩ kumĩra. Rĩu mũtharaba ũkĩnyitania na ũcio ũngĩ. Icigo icio nĩ irigwo tondũ tĩri nĩ mũigũ nĩguo mũhote gũtindĩka tĩri. Thigai iciko, thigai iciko. Yes. Rĩu tũthiĩte wega andũ aya kwĩna rwĩmbo rũngĩ nĩgetha andũ acio matirihe mbĩrĩra ĩyo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mũhuro wa mũtharaba ngwenda kũrũgama Jesu akandwara kũrĩa kwega kahurũka gũtarĩ na thĩna nĩ wega mũno na nĩyo mwĩhoko nĩho onekete wendani mũnene ũrĩa aja kuua nene onirio nĩ Ngai mũraba
ati no mutikene ro boro mwe turiki Gutire kiugo gia tu namenya gerera ciaria atogora gioni usiku beo yake ndimuraga ake ndomaga anda neosia atoromale mutheru mahondo maria aganile gutire akara makahiga toreire oire bara neoka ndolere sioka nerera inane okaya masio nimoki amberia enagwo oro mwaya waona maji waigoro okahujerio otweke oira korea inywe mosane tyobibu omereria imakeria ogamakine adhanira benyamaro ya menene eikorokeria ya bebe yume igoro kwe Jehova ora yoradi wa Yesu embwana keinga momenye rio arekirie mobenyo sio agusoka ende ahirire ayigira aika matye naide ito ikiore Jehova neaga tomana enamo rapota ando adikwo demetike na Yesu Kristo mukuri wi uthato ni waku Jehova Ngai ithe witu na roho na Yesu Kristo mukuri wi ithe witu uri uri iguru uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe muthi irio cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai